nyingi gukira nginya university ikoretwo kwa miaka 5 no hari honorary degrees nyingi gukira university iria cia tene bũrũri-inĩ no ndĩrĩ handũ by the way ũngĩthiĩ physically ũkore nĩho campus yao ĩrĩ nĩ cikĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ wa gwĩtaka mũhwana naguo atĩrĩrĩ atĩ finally morio rĩ maraugire university ĩyo nĩ ya thimũ kĩrathi nĩ thimũ-inĩ nĩ ya online no kũrĩa rũgano-inĩ rũu tondũ ngũrũthomete haha rĩ kũrĩa mwena wa Thika kwarĩa Njomoko harĩa marakorirwo andĩki a Nation magĩthiĩ rĩ nĩ marakorirwo magĩthiĩ obici na marakora mũtumia areretwo nĩ bishop nĩkĩo ndeka ũguo ũrĩa akĩmoragia marenda kothi irĩkũ kũrĩa makoragwo anyway tũthiĩ na mbere tondũ nĩ ũndũ wa mathaa thĩinĩ wa page 3 wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation rĩ mari ũhoro wa nyama na mweri 14 rĩ nĩ kũratanywo nĩ weekend ĩno nĩ kũratanywo gũkorwo na expo kana kĩonanio kĩa nyama na mĩrugĩre yacio ũrĩa nyama cibatiĩ gũthĩnjwo kũharĩrio na kũrugwo kũrĩa KCC na kĩũngano gĩkĩ gĩkoretwo kĩnyitĩrĩirwo nĩ ngathĩti ĩno ya Nation na Kenya Meat Commission ĩtagwo Africa ĩtagwo RISRAC na kimwemo ni Kenya Details Kenya Details Association of Kenya na Kenya Meat Commission nĩ makorwo kũrĩa mwana wa KCC mũthenya wa mweri 14 gũkorwo magĩtuonia nyama ũrĩa cibatiĩ gũthĩnjwo kũharĩrĩrio na kũrugwo tondũ mwana ha mandĩkĩte atĩrĩrĩ ũrĩa center cut of meat atĩ wathiĩ bucheri rĩ tuga nengera harĩa kĩero-inĩ hau nĩho heanaga no nyama ĩyo nĩ fresh na nyama gathĩti ĩno kauga nyama ya ng'ombe kana oya nyama yothe ĩtiga gũtuĩka maso ĩtuĩke nyama thutha wa mathaa 24 koguo nyama ĩyo kĩrĩa tũkorwo tũkĩrĩa rĩ nĩ maso na tũkĩkĩtana mũno nĩ kakas rĩ kiugo kĩtiega rũgano rũu thĩinĩ wa page thĩinĩ wa pages 3 na ndienda tũingĩrĩra ho mũno tũrare ciama thĩinĩ wa page 4 nĩguo kũrekereria nayo ũrĩa ngĩthiĩ the standard rĩ IBC mũthenya wa ira nĩ yakorirwo ĩkĩrekereria list ya ciama 89 nĩguo itakoretwo igĩkinyĩra mawatho kana mawatho macio ma gũcira matarĩ mũno makĩria gũkora mata nominations rĩ makinyanĩru na harĩ icio 29 rĩ ODM Jubilee na UDA cikĩrĩ hau na mathĩna marĩa mũno maronekire na mawatho maya rĩ kana maneana matwaraga tiba ciao cirorwo mĩtaratara yao rĩ wa mbere nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũcaina certificate cia arĩa manominĩtwo media nominations hatirĩ na mũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte no ũngĩcaina no amenya hangĩaga mũndũ ũcio rĩu mũndũ wothe no acaine kana ũrĩa we wahota rĩ wathiĩ na certificate ikorwo ĩngĩ nĩ cainirwo tondũ ndũrakĩmenya nũ ũbatiĩ gũcaina na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ mawatho ma gũtigĩrĩra hĩndĩ ya nomination gũtirĩ mbara na ngathĩti ĩno akiuga atĩrĩrĩ thutha 27 kĩrĩa kĩumire ta critical report nĩ kĩaugire kĩrĩa ona gĩcũngagĩrĩria gũkorwo na thĩna hĩndĩ ya ithurano kana thutha wa ithurano nĩ gũkorwo nginya nomination ikiakoretwo igĩtwarithia na mbere na njĩra ĩrĩa njega ndienda tũkĩre mũno nĩ ũndũ wa mathaa ĩyo ndeto thĩinĩ wa page 4 nĩkĩrora marũka ndeto rĩu tũnakinya gatathi-inĩ ka mbere rĩ gũtuĩka kambuni ya Safaricom rĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgwĩranga makĩria tondũ gũtuĩka aikari gũkũ Kenya rĩ makoretwo magĩkomba na njĩra nene na Fuliza nĩ ĩrakorwo ĩgĩkombwo na njĩra nene gũtuĩka Kenya makinya Kenya bilioni 1.34 rĩ nĩ makoragwo meyandĩkithĩtie na Fuliza gũtuĩka o mũthenya ũmwe rĩ kana gũtumĩra mbeca iria ikombagwo mũthenya ũmwe rĩ nĩ ciringi bilioni 1.3 thĩinĩ harĩ mũthenya ũmwe 1.34 billion cikoragwo igĩkombwo mũthenya ũmwe na gũtuĩka Fuliza rĩ ĩkĩrĩ na active members makinya o milioni 1.7 na gũtuĩka atĩ na kũguo mwena wa KCB M-Pesa rĩ mbeca iria ikoretwo igĩkombwo rĩ nĩ mbeca ciakinya o ciringi bilioni 22.9 na gũtuĩka thĩinĩ wa mĩeri 3 mĩhĩtũku rĩ mbeca iria Fuliza ĩkoretwo ĩkĩruta rĩ na kũheana kũrĩ andũ rĩ ciringi bilioni 242 turuma ithathatũ icio nĩcio ikoretwo ĩkĩheana NCBA nĩkĩhinge branch yũkĩanĩra nĩ no kũwetha na ngorwo nginyitithania ndeto na cio cia kũ Safaricom ngorwo ngĩkũhe atĩ ona kũrĩ na mahinda maritũ ma COVID-19 rĩ Safaricom nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthũkũma makĩria nĩ amu nĩ ĩrakorwo ĩgĩthiĩ loss ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ benefit ya mbeca ciakinya ciringi bilioni 37 faida ya nuthu mwaka we rĩu nĩ ngũkũrĩte kũrĩa mwena wa Gĩthumo mũsafara
wa DP ni wakorwo kiurwo na mahiga kuria mwena wa Kodere na security kana borithi mwari wa borithi akauga ni marakoretwo makioya intelligence na makauga makamenya kukwata kumira ngui na makera details kana ugiteri wa munini wa mutongoria wa bũrũri matigakinye kuu tondu gwahota gukorwo na ngahiha no makeria mwari wa borithi etagwo Bruno ni arakorwo akiuga ati ngahiha icio ciraumanire na mbeca iria iraheanĩtwo gwĩ ikundi igĩrĩ kũu mwena wa Kodere na nĩo magĩkorirwo makĩrũa no mũtongoria ũyũ wa nĩwe DP nĩ arakorirwo akĩregana na mĩario akiuga gũtirĩ mbeca iraheanĩtwo na agakorwo agĩũkĩrĩra mũtongoria wa ODM Raila Odinga aramũratige kũhũthĩra anake gũikia mahiga tondũ ũteti wa Kenya harĩa ũkinyĩte rĩu twa gũikanĩrio mahiga ndeto ĩkĩrĩ thĩinĩ wa page 5 na ho kĩrĩ na article ya Miguna ũrĩa ũbatiĩ gũka gũkũ mweri 16 mweri ũyũ no ndege iria ibatiĩ kũmũrehe igĩrĩ nĩ ciakorirwo ikĩheo red alert atĩ matibatiĩ gũkua mũthii ũcio rĩu nĩ aragĩthire igoti-inĩ wakĩrĩ wake nĩ anathire igoti-inĩ iretagwo John Hamino akĩenda Justice Helen Ogudi akorwo nĩo Ngudi ti Ogudi akorwo agĩgĩathana kana akĩheana order ndege icio cierĩ ikorwo ikĩhererio ĩyo red alert nĩguo Miguna akorwo agĩũka gũkũ mweri 16 mweri ũyũ nginyithania ndeto ũkũgwetete hau mbere ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũtharĩkĩrwo rĩ mũthenya wĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ arakorirwo akĩaria na arakorwo agĩkiuga atĩ gukorwo na political tolerance thĩinĩ wa bũrũri na kũrĩa gũkorwo akiuga bũrũri witũ nĩ wa ũrũmwe na gũtirĩ mũndũ batiĩ gũkorwo akĩgirio gũthiĩ handũ hana nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũtiramũnyita mbaru agakiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe harĩa arathiĩ bũrũri-inĩ abatiĩ athikĩrĩrio na endia ciara ciake mũkenya wa kawaida nĩwe ũkaamua na ũgatua itua atĩ niĩ ndĩrenda ũyũ na ndirenda ũyũ agakiuga atĩrĩrĩ gũkorwo gũkĩrĩ na haro icio cirakĩrĩ kuo rĩ ti ũndũ mwega na ũndũ ũbatiĩ gũkorwo na kinyi makĩria rĩkĩra hau cikĩgiĩ ũteti wa kĩama kĩa ODM rĩ anake mũndũ gwĩtwo Jimmy Wanjigĩ nĩ arakorirwo akĩgĩa na political mileage thutha wa gũkorwo akĩnyitwo mbaru nĩ atongoria kuma counties 12 na gũragĩtuĩka atĩrĩrĩ thutha wa gũkorwo akĩrũgamĩtio agũkorwo kana akĩrĩ na kahinda karitũ thĩinĩ wa kũhũra kambĩini cia kĩama kĩa ODM akĩrĩkana agenda gũkorwo akĩrũgama president na tigiti wa kĩama kĩa ODM gũragĩtuĩka atĩ thutha wa gũkorwo akĩrĩ na kahinda karitũ rĩ atongoria wa county 12 marekerirwo makĩmũnyita mbaru akorwo akĩrũĩrĩra gĩtĩkatuo ka ũtongoria wa gũkũ bũrũri-inĩ ndĩrenda tũherere ngathĩti nĩguo ikĩre na mũgeni waku mũkeri ũhoro wa ng'ũndũ na manyũmba no page 12 ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩrarĩrĩria ũhoro atĩ Kenya yaku gũkinyia njanjo cia COVID-19 milioni 10 na page ya mwisho ya ngathĩti ĩno rĩ ĩrauga ICC allows Ruto evidence in Gicharu's trial ũyũ nĩ wakiri ũrĩa wakorirwo agĩtwara kũrĩa mwena etagwo Paul Gicharu ũrĩa wakorirwo agĩtwara kũrĩa mwena wa Hague thutha wa gũkorwo akĩrutwo rari kũnyitwo na akaga mĩaka igana gũcoka agĩtwara ũkĩrĩkana nĩ akorirwo akĩ-interfere na aira arĩa mabatiĩ kũruta wĩra cira-inĩ wa DP na gũgatuĩka ũkorwo failo ya DP nĩ gũkorwo ĩgĩtĩkĩrwo cira-inĩ ũyũ hena ũhũthũ cira wa DP na gũkorwo ũgĩũkĩrio ndeto thĩinĩ wa page ya mwisho ngathĩti ya Daily Nation ngĩrĩkĩrĩria na niĩ rĩ hakĩrĩ na mũndũ mũhũri biacara ũmwe wa kuma kũrĩ mwena wa Belgium etagwo Desa Miriele ũrĩa wakorirwo agĩkĩũragwo kana akĩaga tuge akĩaga nĩgũkorwo akĩrĩkana atĩ aya gũkorwo ndakuĩte kũringana na arĩa maragĩtwarirwo igoti-inĩ wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrĩa ũthitangĩtwo arauga nĩ marajati nake WhatsApp Anyway, Kenya is a funny place. Ndio kiterera kuona ciro na gurio kwigariura. Ndio kana tuko tukinyia hau na gatheti, ndio tukutiria mwirori witu maria makihanikite magatheti na maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nicokerie na maũndũ makĩgiĩ ng'ũndũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na tukimenya nĩ hau gĩbata gũkorwo kĩgithia wega. Mĩtaratara ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na ng'ũndũ na maũndũ ta macio. Irahe atigorare gatheti-inĩ atĩ ya Kenya nĩ tũrakorwo tukĩenderio broti kũndũ wilderness. Na gĩkũrĩ kuga atĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa nĩ kũndũ gĩthaka-inĩ biũ tũngiuga ũguo no tũgũkorwo tukĩmenya kana mũndũ ũcio ũrandĩkĩte article nĩ ararĩ correct kana nĩ wega kũgũra kũndũ ta kũu ta rĩu andũ ndĩreragĩrwo na haha Kitui handũ ũngĩgũra ũrĩithagie
uri mage mananathi anyway mirori reketambe tuikiria na tugicokereria na turikiri tu ndeke imwe anisa Kristiga nona tugicokereria kama hu akorwo na mugeni wake muthenya wa muthi ni makorwo makiaria uhoro wa real estate na wende gucokereria haha ciahanda thaigiri ciahanda thaigiri ni nguga tukorwo tukiaria uhoro wa macani na chairman wake ithiete David Icoho tukorwo tukimenya andu macani ri kiriro kiao ni githirite mbeca ni monete bonus ihana ati athuri akuria kangi mano marorera Nairobi mari ho bonus mundu mundu kwa tukimenya twacokeria tugathi haraya Mwiruri wa Iko TV. Gikuyu TV, Mwiruri wa Mugikuyu. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. FIFA World Cup European qualifiers from 11th November to 16th November 2021. CR7 to lead the Portugal Stars. The Belgian army is set to march on. The Azzurri are ready for battle. France dominance has them fired up. Republic of Ireland versus Portugal, 11th November at 10:45 p.m. Italy versus Switzerland, 12th November at 10:45 p.m. France versus Kazakhstan, 13th November at 10:45 p.m.
Portugal versus Serbia, 14th November at 10:45 p.m. Northern Ireland versus Italy, 15th November at 10:45 p.m. Wales versus Belgium, 16th November at 10:45 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Emmaus Affordable Homes and Properties nĩyo tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Townsville Estate. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, mũrũri wa Gikuyu TV na ngaicokĩrĩria mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũnyita ũgeni na kwĩrĩ ndũgakorwo gĩthiĩ haraya nĩ amu ageni akwa kana mũgeni wakwa nĩ kĩrĩkĩte gũkinya thĩinĩ wa studio ndĩrenda gũte marĩgu nĩ amu nĩ tũkorwo tũkĩgera nake akorwo agĩtũtarĩria makĩria wĩra ũrĩa makĩrutaga na yes, good morning. Good morning, Mr. Man. Yes, kũnyita ũgeni gũkũ gwitũ thĩinĩ wa studio cia Gikuyu TV na gatho cia mwanya nĩ gwĩta no getĩkĩra gũka nĩguo tũkorwo tũkĩ-enlighten mwĩroreri witũ na mũndũ wothe ũkĩenda maũndũ makĩgiĩ ng'ũndũ rĩ ona nĩ hĩndĩ ndĩrabanga gũkorwo ngĩgũra kamwe rĩu kũringana na ũrĩa tũgũkĩaria nĩ gũkorwo kĩmenya kana hihi ndahota gũkĩigĩrĩra. Yes, good morning. Thank you. Good morning, Mr. Kamal. Yes, kwa kĩithia mwĩroreri okorwo ũkĩmwĩra wĩtagwo atĩa umĩte kũ tũkorwo tũkĩambĩrĩria hau. Thank you. Yes. Mwĩroreri witũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamugeithia o harĩa othe mũrĩ njĩtagwo Bwana Vincent Jenga kuma Brickman Homes twĩ harĩa mwena wa Ruiru Greek Towers second floor room C13. Yes. Na ngĩkena mũno nĩ gũkuona na Christmas. Thank you muno. Ndona tũthendi nĩ tũrakĩingĩra. Nĩ rirwa mũgũnda. Yes. Ngatho. Na wajira korwo kũrĩa mwena wa Brickman Homes na tũtanengire maũndũ makĩgiĩ Brickman Homes rĩ na rĩu mũkorwo mũkĩndiria na maũndũ makĩgiĩ mĩgũnda nĩ gũkorwo gĩtarĩria atĩrĩrĩ andũ aingĩ mendaga gũkorwo makĩgũra mĩgũnda na ndikĩũĩ kũringana na woni waku rĩ wabatiĩ gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ta mwena ũrĩkũ nĩ factors irĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩconsider nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda na menye kũringana nĩ kũgũra mũgũnda mwena ũrĩkũ nĩ mwena ũrĩkũ ũkorwo wĩ favorable na niĩ maũndũ ta macio nĩguo maũndũ maingĩ nĩ wega mũno ũkorwo wĩmenyereire mũno ũtũgwo Bwana Kamau akiuga na ithuĩ rĩu ta Brickman Homes nĩ tũkorwo tũbacĩrĩire tũkamenya atĩrĩrĩ tũtirakwenderia mũgũnda o tũkwenderia mũgũnda tondũ mũndũ thegera mũgũnda hatirĩ andũ ũtangĩwona no he maũndũ marĩa tũroraga mũno tũkamenya atĩrĩrĩ tũrakwenderia kĩndũ gĩkĩ ũgũteithĩka nakĩo ũmũthĩ kana mĩaka ĩgũka. Wa mbere andũ aingĩ mambaga kũrora kũndũ kwĩna barabara maĩ kana thitima kana handũ ũngĩtwo gwaka no wake na ihenya ndũratangĩka kana okorwo no mũndũ ũthĩ araka rĩ no mũkorwo harĩa gwaka rĩ tuge ndĩna ciana cukuru gũcitwara handũ harĩkũ mathibitarĩ me kũndũ kũu na nĩkĩo tũrorete mwena wa Juja Farm nĩkĩo ta Brickman Homes tũfocusĩte na mwena wa Juja Farm tondũ Juja Farm kwĩna indo ciothe ndakwĩra tene tũiguaga nĩ mũndũ aiguaga Juja Farm tene ũgethĩ mũgũ tondũ gũthiarĩ bara gũthiarĩ thitima mũndũ wĩra Juja Farm mwaka mũthiru oke mũthenya wa ũmũthĩ akauga ũtĩkĩra mũciĩ ũngĩ mwerũ tondũ thaici twĩna mabarabara na twĩna thitima na twacoka nginya thirikari ngatho ũhoro ũcio na nakorwo gĩkĩũria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda mũgũnda na nĩ ndegitĩrwo mũgũnda nĩ Brickman ndikĩũĩ gũkorwo ngĩhũthĩra kana nĩgetha menye mũgũnda yanyu ĩ very okay rĩ nĩ maũndũ marĩkũ legally batiĩ gũkorwo ndĩbangĩte namo na maũndũ marĩa batiĩ gũkorwo ndĩharĩirie namo legally ngĩũka kwetha mũgũnda kwa Brickman. Mũgũnda to mũgũnda nĩ mũgũnda mũbacĩrĩre wega mũno na wa mbere ithuĩ ta Brickman Homes tũkorwo twĩkĩrĩire mũno ũhoro wa documentation tũkorwo atĩ twĩna maratathi mothe marĩa marabatarania na maratathi mothe mũndũ ũthiĩ ũhoro wa mũgũnda kĩndũ kĩa mbere ũkaga mũtũire nĩ title nĩguo na ithuĩ ũtirĩ mũgũnda twendagia ũtarĩ na title twendagia mĩgũnda itũ yothe nĩ ya title he andũ mendagia certificate no ithuĩ twendagia mũgũnda wĩna title atĩ na title nĩ title ĩrĩa tũrakũnengera ĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga leasehold. It's a freehold title. Yes. Wow. Katika kana ngũrani hau leasehold na rĩtwa rĩu rĩngĩ wa ngũrani nĩ irĩkũ? Nĩ kũrĩ ngũrani ya freehold na leasehold. Freehold na leasehold. Freehold nĩ title ĩrĩa rĩrĩ atĩ wagũra mũgũnda ũcio nĩ waku kaimana. No leasehold nĩ mũgũnda ũrĩa ũrĩhagĩra annual fee. Ũkarĩha thirikari. Nĩ ta mũndũ oka
ndagokomborithia mugunda uyu 99 years koguo o mwaka ri hena mbeca iria ondiaga thirikari no freehold icio niguo mundu ithu tuneanaga haria bona Brickman Homes na ngoro ikiuria atiriri hihi advantages ya gukorwo mugunda wa freehold na leasehold ri advantages na disadvantages ni ta iriko wa mbere ni gukorwo ati freehold ni gukorwo mugunda ucio ri turarihira annual fee compare na mundu wina leasehold no nduki wa keri ni ati mugunda ucio ni gutigera jero na maybe no kore ona kwenye kure wikara maybe no kone freehold na mugunda watige ni wafanyo no tige ciana ciaku na ciana ciaku no guthiri mundu kaima thirikari igetiri mundu magire kurihira no leasehold miaka 99 yathira kurikana haria mwasainanire no ririhagira anya no kariniu kwena mbeca ingĩ ukariha no freehold umundo ucio ni waku kaimana haya okugo wina freehold watara mugunda ucio ndaugura ni wakwa no ndigire ciana na ciana ciakwa citiganirite uguo gutiga ciana ciaku na jero yes wow na rete wekire njega na ngoro ikiuria atiriri hihi ri ndoka ni ndagura na ndagitwa ndenda mugunda freehold uria ndenda gukorwo nyingi kigura gutigirira ati kana ni maundu mariku bati gukorwo ngiuka namo ngikanie mwenyewe ngetha menya atiriri mugunda ndagura ri taito no ni ama ndui nake me kwa Brickman mukorwo mukiheana taito ciama ngetha gukorwo ndui akinya ni makire nganja aingi muno ni gukorwo ati gisati ngituka satisfied ni nditamuguria atiriri taito no Brickman marakorwo makiheri ni ama ni maundu mariku bati gukorwo ngirumirira ngetha ndigire ati taito ndaheo ni ama kiuri kio kama woria ni kiuri kioragio ni akenya ingi muno na ni kiuri kimwe gia bata muno na andu ingi haniho moragira tuthita Brickman Homes na tukoragwo na tuhe ando guidelines ati wa mbere nigetha uigue we satisfied tuhe ginya freedom no thiweke search mugunda ucio nigetha one mugunda ucio ri already ni wa Brickman Homes na no mwaka tukwandike ki document ciothe koguo mundu eka search ta migunda ya Juja Farm ya office cia Ruiru cia migunda na kundu ko mundu eka search yake ugakorwo we certified atiroka kugura nigetha mundu ucio merito ni ya Brickman Homes ukerito ria tu kama ono uragura rito rime Brickman Homes ndio kerito ni yako okay yes na kwa andu magura migunda ugakora mugunda ucio rikiri mugunda ucio nuthwire na gacira kana mugunda ucio ni murugamie kwendio maundu ta maya ri ringi mundu akoragwo agithia nigetha kumenya maundu ta maturuni no tukire ringi kambuni ni ingi ndiko kiba ni kwa Brickman ringi no ruthi handu hangi ukore ringi no ahenyo wero mugunda uyu wi sawa na ringi wakora mugunda ucio nduri sawa ringi ni kubati gukorwo ngithia nigetha kamenya ati nderwo mugunda handu mugunda ucio wi sawa na muti mugunda gutuguturio cira igotini ya au gwetho gafere ati ugithi gwa the Ministry of Land uthina title ni hegedo wetagwo search yonanagia mugunda ucio urabonunu na search ni wetitegi maundu mothe yes wow na tuko tukigeru maundu makigi kuria kwa Brickman wajira mukoragwo hale mwana wa Juja migunda ni kwikoragwo office yanyu ikoragwo ha office to si haria mwana wa Ruiru office block etagwo Greek Towers room C13 second floor yes na mukoragwo mukidiri na migunda na njira iriku kana mukoragwo mukidiri migunda hana atia ani undu wa mwiro iri ngukire hale na ukorwo likia kiri interest kumenya nindi na mugunda ndenda mugunda to no na tukorwo tugithie uguo tukimenya migunda ria mukoragwo nayo karagwo ni migunda hana atia nigo tufasirire mo Kenya o wothe turo tuna migunda tuna project ithatu cia thina mbere tuna project imwe tureta phase 7 nitocokereka igatha tumete from phase 1 phase 6 this is ya phase 7 phase 7 ni no ri ehuteti farafara yoreto Juja Farm at the road ehuteti farafara irekiro rami ko mugunda ucio wi fara na mugunda ucio wi open mugunda ucio no akenya basi ya kusia wira na kwira ndu bado mendete mugunda wi farafara ine kuno ake bado ona musi wako ke wa wikara na mugunda ucio ni trade na ngiri magana kenda ma 50 mugunda matufasirire acio trade na 950,000 na ucio ni trade na ugo phase 8 phase 8 na kuma farafara irekiro rami kuingira andu hetagwo hamurage hari Juja Farm from the main road kuingira it's less than 800 meters ko ni handu hagutembea na hau ndugo trade na magana 150 750,000 nona ubondo musi tufasirire thoko hena undu ngora ngoro wa faraine usi hena hemo tutete wika faraine ake hitha hanini uzire kutoka munga ke na grimo kana moja make ma 50 na tuno ke bado hau bere o utrete na go phase 9 phase 9 na go radi na grimo kana matano ma 50
550,000. Na goro ikiuria tiriri thini wa migunda ino yanyu ri muni yoka akagura ringi muno ni murimi munini na ni arakiri riu ndangiti magana kenda ma 50 ni ndiri ona ciothe ingini mitaratara iriku mukoragwo nayo thini wa mirihire ya migunda yanyu irekire favorable na murimi munini riu muko ndeigana na nigo yes nä tå bacä må wothe he må ndå oguo iga nä thutha Brickman Homes tå korwo tårorete he må ndå å karä he mbia ciothe na må ndå å ngä enda kå rä ha kahora kahora koguo he må ndå å ngä rä ha mĩeri 3 kana mĩeri 6 mena option ya mĩeri 3 na mĩeri 6 na ubathi gukorwo ukigirira mbeca cigana ita opening fee yako kana tumite na njira ita deposit yakwa nigetha menye kana terms yanyu cia mirĩhĩre thĩinĩ wa package ino ya mĩeri 3 ri package ino ya mĩeri 3 ikoragwo ihana atia cithi atiriri no ke ithuĩ Brickman Homes ũndũ wa mbere ti athiĩ nĩ gũthondeka mbeca mũno ithuĩ hĩndĩ tugaga atĩ nĩ kwamba tũthondeke ngwatanĩro na to make sure o mũndũ othe nĩ egwatĩra mũgũnda wake wa mbere no tugaga no okay 50% balance no tũhe na mĩeri 3 kana mĩeri 6 yeah wow koguo ndaigĩra 50% icikũka ngehe mĩeri 3 kana 6 tũkaiguithania rĩu nĩ kũrĩa gũkora ha kũiguithania uyu kumuhe mĩeri 3 niki no kumuhe mĩeri 6 niki he mũndũ ũgwĩte atĩrĩrĩ niĩ no hote kũrĩha na mĩeri 3 na no ndafunona kĩthu mweri wa gĩtũ mweri 11 uhe mĩeri 3 no na rĩu kuma mweri 3 gũthira maybe next year kĩndũ February no he mũndũ ũkuga gathira next year maybe mweri 6 kana mweri 5 hau ũguo koguo no kaũndũ kanini tu tũkuongerera hau gatagatĩ yes wow na kĩona tuthiĩte wega makĩria na mũndũ wa Eco TV iciria nĩ ũraikorwo gĩkĩigua ndeto ĩno wega makĩria na korwo kinyandĩkĩra hau ũkĩnjĩre hihi kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo gũkĩrĩ mũndũ ũgĩtwo Bwana Vincent kĩkĩgiĩ mũndũ na mĩgũnda yao ĩrĩa makĩrĩ nayo ndagũcoka tukĩrora ruthi harĩ mĩrĩhĩre yanyu rĩ gũkoragwo na site visits cikĩrĩ gũtanakorwo mĩrĩhĩre-inĩ site visits cianyu rĩ mũkorwo mũgĩka rĩ na nĩ rĩ mũkorwo mũgĩceria andũ makorwo nĩ mĩgũnda Augo Bwana Kamau, youth Brickman Homes to site visit every Wednesday na Saturday. Na tusema na ofisi tu hali ya Ruiro umathainya. Umathainya to atwara ndukuria mugonda-ini makerorera na toso to soko hali ofisi every Wednesday na Saturday. Na Saturday. Mune rihaga agithie gwikati agithie kuona mugonda. Augo juge hau mbere youth Brickman Homes wendo itu wa mbere no guthondeka ngwataniro. Koguo tutikikurihe kindu utonete. Yes. Ndio site visit. This free. Yeah, site visit is free. Yes. Na mukoragwo mukihe mundu kanya ringi no kuigua ringi ndauma ndiciri kugura na nenda guka kwirorera ndu kwenda mena na korwo urathi mugunda-ini munye gukorwo urathi kugura ukimenye we wathie uthi harithie tukiuma hari ni uratiga deposit iguru ningi mukoragwo na kuhekanya kuka muguri kuka akirorera agitwira matua mukamega period kau relationship yanyu na ni ndoka kugura ri ikoragwo ihana atia mutwarithagia muguri atia kutena expert kuria Bwana Brickman Homes maikara thĩ nawe magagũthikĩrĩria tondu ogũriga nĩ biacara nĩgĩtũthikĩwate atĩ nĩ twatwa site visit tũketwete andũ othe tũgĩbatware kũndũ kũrĩa maybe hena mũndũ wona Juja Farm koguo tikamba tũikara thĩ twacemania mũthenya ũcio tũkaranĩria tũkamenya wĩbangĩte atĩa nona no tũtingĩgũtenga tũrĩ mũndũ atĩrĩrĩ ndĩrenda kuona mũgũnda ũyũ hena sako yakwa ĩrarĩha by next month no tũigua atĩ ndũketha ici gũka hĩndĩ ĩyo kũu nĩ harĩ ũbacĩrĩri wa maũndũ tamacio na mĩgũnda ĩno yanyu rĩ tũcoke mĩgũnda-inĩ harĩa ground rĩ mũkorwo mũgĩtinangia mĩgũnda ĩigana atĩa nĩ 50 by 100 rĩngĩ mwendagia na ĩka mũkoragwo mũkĩgayania mĩgũnda yanyu atĩa mĩgũnda itũ yothe nĩ an eighth of an acre na nĩ ũguo tũgũrĩga 50 by 100 yes na 50 by 100 nĩ ĩrakima ĩmwe nĩ 750 yo nginya 950 na 550 550 yeah kuna 750 950 na 550 hena wa 550 yes wa 550 naguo ni uliku sina guo ni phase 9 onozi hau hado hetagwo Juja House ando muthite kuthite Juja Farm ando hetagwo Juja House yes na phase 9 na migunda ino yanyu ri ringi mundu akienda kugura migunda ri he maundu maingi muno consideraga ni ko consider maundu ma fara ni kuwetete hanini maundu makigi fara ndikiga na ku Juja Farm ni kuri thitima ndiki security yako nduku kihana atia ndiki ni nditaka
no gigura mugunda ri kina ka family gakwa karambia ri ringi mathukuru thakoro utaria thini wa environment ya migunda no yanyu haria eprecito ri environment we hana atia environment yugo ngugete mbere ati thirikari itu ni twarete wega mwena wa thitima na barabara na mai kwanza mai meguo kundu kwina mai menya mundu mothe mesawa ku thitima ciiko kundu atage nyoro wa thitima na mai kugucithia mari o ku Juja Farm na barabara cikirio ku security na ihana ati security na oyo kwirio ku turu kwina borithi na itagwo hena Abasarama na haria Juja athi bado kuri na borithi koguo ofaciriri wothe wogitiri wa Juja Farm wothe wi sawa wow na gintu thite wega makiria Chelsea rwasha matakijira kumakoresha matani mwana wa Nyandaro ne aragitwirorera hakiremita boine muno na umi mwaki akijira na rock in yakire thingi muno Peter K wa magari akiuga watching Brickman Homes Ruiro agatho cia mwanya Derek Githai akiuga ati Githai wa mugunda watching from Juja Farm na kira gitwirora kuma mwena ucio Stano akijira my manager at Brickman Homes Stanley na githika muno makiria mundu gito Stanley jeno agithiraika kuona makiria na jeno agithiraika na wethi ukigure mugunda kuria amwe na Brickman Homes ni handu hahoreru ho ni jerete hau na gikwira igwikira ni hahoreru ri ni handu hakiri hahoreru smati wa macharia thank you muno ni gutwirorera akigukiri tiundu muno Leon Gari na kiakiuga following closely ni ndenda ko tukugura tumaire gikoro imwe tugicokeria na mundu makigie Brickman Homes atuthito guturikireirie ndugakorwo githihara ya mwirori gwakwa turacokeria kahinda gatari kuraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information,
Call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV tugacokereria mitambo-ini rucini rwa muthenya wa umuthi na ndikire na Vincent wa Vincent Jenga na kuria Brickman Homes tutakuwa tukikiarĩrĩria nake maundu makĩgie migunda na yakorwo agĩtwĩra migunda yao yonekaga kũrĩ mwena wa Juja Farm ni ithoba nĩ kanio 50 by 100 na ni migunda ĩrakĩndwo ciringi 950 ikini ya ciringi 750 na kĩrĩ nengĩ ya ciringi 550 agĩtwĩra kũringana harĩa we ũrakorwo ũgĩbatara mugunda waku kwenda makĩenda faraini kwenda makĩrera thĩinĩ hanini akina specifications iria ũkoragwo ũkĩenda thĩinĩ kanenera rĩrĩa ũragĩkorwo ũkĩgũra mugunda waku na gũtũra nĩ magũbacĩrĩire mũno makĩria nĩ makũrorete kũringana harĩa ũrenda mugunda waku magakorwo magĩkũhera mugunda ona akorwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ bwana Vincent migunda yanyu nĩ ready title deed ready title deed nĩ kuga Kenya matagwo makĩmenya atĩrĩrĩ ready title deed nĩ kuga atĩa tũkorwo gĩtarĩria na njĩra nyarari kumakĩria atĩrĩrĩ ũkorwo ũkiuga ready title deed nĩ kuga atĩa Ready title deed ni kumaanisha ati mugunda ucio nduri na it's owned by the people who are selling. Okorwo gũteithio Brickman Homes mugunda ucio wĩ title wĩ rĩtwa-inĩ ritũ. Koguo mugunda ucio ũraima rĩtwa-inĩ ritũ nĩ ũkĩte mwena wa kũruta we tuĩka mũno ũragũra. Koguo ũkaima title andĩkĩtwo Brickman Homes through Kamau. Niguo. Yes. Oh, what do you mean? That means ndagora mugunda twarekania na inyuĩ ũrũkio title deed how na title deed yanyu rĩ tutie maũndũ ma mĩkĩ title deed rĩ ikiraga kahinda kaigana atĩa ngĩkauma nĩgetha ngorwo atĩ kĩmenya ndagora mugunda kwa Brickman na ndetera title yakwa kahinda kahana ũũ. Tauni ũkoraga kĩrĩa na thutha Brickman Homes nĩ withango twĩna conveyancing lawyer inside lawyer ũkona within mũndũ arĩa cash na we give him or her a guarantee for less than 1 month. Less than 1 month you should have your title. Yes. And within a period less than a month ukorwo uneto title yako ukoneto title yako. Wow nĩyo kĩrĩndĩ tũtiga makĩrĩndĩ tondũ andũ aingĩ makĩrora mĩgũnda rĩ nĩ makorwo makĩrora hau hakĩgie title mũno rĩu title nĩyo indo nĩrĩgĩtuga tuge twendie mũgũnda wothe atĩ nĩgetha one title yaku we warĩkia kũrĩha we start processing your title. Yes. Na okay kuguo gapotion gakwa ndagũra rĩ title ĩgakorwo ĩgĩkiuma o hĩndĩ o rĩo. Yes. Yawe kiuma o rĩo ndigwete atĩ andũ othe moyo makĩgũrĩte mũgũnda wothe atĩ nĩgetha one title yaku ũgũraga tũkambia process ya transfer mũgũnda waku. Wow. Na ngoro kĩũria atĩrĩrĩ ndĩkĩrĩ limited gũkorwo ũkĩgũra aneithi peke yake kana no nyongerera makĩria ndĩganie kamũgũnda gako kũringana na mbeca iria rĩngĩ ngĩkĩrĩ nacio. Yes. Mĩgũnda tũtinĩthia eighth no he mũndũ akoya quota nĩ broti igĩrĩ na no koya nuthu kana koya nginya ĩka he andũ moka makanyitana tondũ no twĩna ciama nyingĩ cigũrĩte mĩgũnda na ithuĩ okorwo ta phase 5 he andũ moire broti 3 broti 10 rĩu makagũra makagayana as a chama ona chama nĩ twandĩkithagio chama na mboka ta chama rĩ nĩ thogora no maka tũgĩbacĩrĩre makĩria ona hau ndakũria atĩrĩrĩ rĩu kana mundu kiumbe ndagura rĩngĩ half an acre ndagura whole an acre ndĩna ka discount ndĩrakorwo ngĩgĩeterera kana ũgũndwarithia ũndarĩre kũringana na thogora waku wa quota. Atore wonaga a Kenyans nĩtũmenyaga atĩ handũ hothe wathiĩ kũgũra kĩndũ no mũhaka mũthike atĩa tũbacanĩrĩre na our price is not custom stone. Nĩ twaranagĩrĩria na tũtingĩrwo andũ a thogora nĩgetha he mũndũ ũngĩũka atwĩre niĩ ndĩna mbeca ici
ahe mundu getere ona 50% ile kumwitagia deposit ndini nayo ndina mbeca kiwango kiriko kiwango giki koguo ni tukaharaniria koguo to mwaka tugethe tuthiaga ukano ni tubacagira maundu macio koguo ni gurega tere kana igore kuota kana nuthu kana ikangimari thogora no uria aca ni tukatwaranirie na tuiguithanie yes wow kimi ha kufatira muhukori ni haruragwo muno na ni ndu ikoragwo kire wa bata muno makiria na tukithuko turekireirie ri Wakiuria hihi thini wa migunda yanyu ri nimukoragwo mukiri na limitation yo ria mundu abatie gukorwo regekana mugunda wake ndu mundu weragwo tondu wagora mugunda hau iga hau abatie kagwona nona nimukoragwo na limitation ria mukeya mundu ati waigira mugunda-ini wakwa urikagwo no na undukaneki asa ithu tutire kiuria ria mnyororia o kiuria ya control na control ithu mundu ithu ti control ati wagora tukwira ati wake nyumba ya mabati kana ke nyumba ya mahiga o akanyumba kuringana na muko waku no hena mundu ukora riu akora tuya atiriri no runyu hinde muigira ku muri othe ri andu ni macemanagia mukaiguga atia mukaiguithania yes mwana garo ya mwirori gira kora ikiuria atiriri ni dikire haria dikire na interest kure mwena wa Juja Farm ihe kundu rigi mukire na mifago turuta phase 9 kana 10 ri nikuge mukire na kana muragicira gukorwo na wadanduku gukorwo mugicera migura kana mugikorora mukenya uyu utakire haria Juja ngina korwo kenda mugunda handu hangi ili ta Juja ta Brickman Homes to abire ku focus muno migunda yothe iraigwa kuma phase 1 to 6 yote tore Juja Farm na hena gitumi kia to abire tukira tubiatiriri tukwamba ku focus Juja Farm ni kia tume mukorwo ikimukira Juja Farm muno makiria to Juja Farm haria ri daisi it's like at the center to Juja Farm daisi hena proposed bypass ile to Eastern Greater bypass Eastern bypass yo era tuikanire kuma Kagudo Road ya to Juja Farm ili ginya Garissa Road ko he mundu maybe utagawira Kagudo kana Mombasa Road in future bypass yo yoka no hoto ikara Juja Farm no thiaga wira kundu kuria na ya mundu utawira thika kutoma ko ubange Juja Farm gacoka na highway ya Juja ya Thika Road ya Juja kuno gere farfe wathi ki o Juja ko kona mundu masto facility to kona tereri Juja Farm is the center area yothe ya commodity mundu wothe athino utawira Nairobi no ge Juja Farm wow no utagawira Mombasa Road kana Kagudo ukawira bypass egutukanira na githondeko yes wow that's so great na ndiro korwo gitaria utulikania ringi office yanyu hari ikoragwo na mundu ria twathi office tungikora na ringi namba cia thimu nundu wa mundu ukiri haraya na no ende gukorwo tunangira hawa hakigi tukirikiriria ri ringi ni ndifuri wa nanja ndira korwo ngigura mugunda ndu andu magire wihokeku muno ndiro korwo ni nditaka mawinjikaraga Australia ri ndatumira mundu witu agurire kagunda ri eguthia gore ne yandikithie na maundu make ndimwire ringi maundu mangi na akorwo ndanarumirira maundu maria nyiko kiendaga mundu wija wa bururi mukoragwo mukimurora na njira hana ati through the andu ingi muno twendeirie diaspora na tondu andu no waitu na hena mundu ku invest kundu guku ni twikaga ki process yo ya gutura ya mundu gatirire ndia hena mundu taraginya mundu akwa amenye ni ndiragora mundu kundu guku kundu twika mundu mothe online ekoneta kusaina document ciothe nowadays with the digital world ni utugutumira save agreement ugasaina no gacokia guku no weka maybe like ayakonda gutuma mbeca it's airwave nowadays okay yes wow korwo ugitulikania office yanyu sikoragwo mwena uriku na mundu twathi haria office tugukoragwo na namba cia thimu nigo tugugira haria office tu haria Brickman Home second floor ni ukora mwitu hau muthaka muno etagwo Victoria hau haguthakara muno no our receptionist no ukira tukinyita na thimu ndina team yako ekuria mwana Brickman Homes namba cia thimu ni 0726 200 331 sokera riki namba ni 0726 200 331 kana 0720 564 100 yes sokera namba icio riki namba icio to ndaiga ni 0726 200 331 kana 0720 564 100 wow na mugambo so mukoragwo nyu Juja akana kuna mukoragwo riru mwaha tukoro haria Ruiru Greek Towers room C13 second floor
second floor. Yes. Wow, we muguri wa mugunda urakira kura mugunda ona muruki to duta ri ai murata ko witagwo duta najiri na ona ni gukorwo kira gukorwo kigura mugunda ai karibu muno ni gumwathira hau hare mwena wa Juja korwo kithicira office ya cianyu na korwo kiguraga mugunda andu thiku ici ni meyukiririe boita be uchithiri ni meyukiririe muno makiria na tuka advise andu mathi na benda kwigirira migunda-ini tiro tiri no utongore tukiuga ni utoka wa gutugura ni utongo uki appreciate ga by the way Bona Vincent akora gitira na bacio cia thimoni 0726 200331 ni ufugo mugwanja igire ithathatu kifugo yere kifugo ithatu imwe kana 0720 564 100 ni 0720 564 100 na be wa mhurira ni ukoro ukiamukirwo na njira na mathamanyu ma kuhura thimu mariko matha maitu ni we have a call center eno hore thimu o hindi yothe okay na ne henda kunyita kundu ku aha yes wow na koro kimacerera no koro kigura mugunda waku na ikire njira muno makiria gakiona mundu ragitwo Derek Githae agakiuga uhoro wa marihi ma title deeds mahana atia koro gicokia kiure mundu uri atiriri marihi uhoro wa marihi ma title deeds mahana atia horo wa title deed marihiri ne tufacirire na ne tukaiguithania hindo wagura mugunda waku tondu tutiroga andu a title yes wow na kwisi no Derek no agicokirio kire kiuna njira njega na tukorito tukihutia ndeto yo hau gabere makiria kwisi no akorwo kinyita ndeto yo makiria Jin Jesh akijira kiri tundu muno Pastor Timothy Gishau following from akijira eko akiri kuria naro mwena wa Kandara akijira na giturira kinya kirekirira mundu gwitwo Ann Waithira akira kijira ati ni araki thoma maundu maingi muno makiri ntukirekiria ri nakoroke mwiroreri gwitwo ona mundu ukiri interested na Brickman Homes akigo kia mwisho thini kana ukoroke muhekibwa kia mwisho niguo thank you muno mwiroreri gwitwo kikiro kia muthenya wa mothe wa mbere kwa gucokeria ngatho ni aria magurite na ithwe tukaiga ngatho muno tondu inyu ni mutumire tukinye haria tukinyite ginya hau ta Brickman Homes na mundu wothe urabatara mugunda gutiri mundu tangihota kugura mugunda ndukaneire undu wothe ni hotekekaga koguo no tucerere haria twaranirie na to make sure megwatira mugunda waku koguo karibu sana Brickman Homes haria Greek Tower second floor room C13 yes thank you wow mwene wa TV na ninga kina guthina mbere turanite na ithiru shiniro muthenya wa umuthi tukubona mundu gwitwo Vincent Jenga roko ni mwene wa Brickman Homes ni cio cikiri kuria mwena wa Juja Farm ukoragwo we uturite wiriririe kugia na mugunda waku haria Juja Farm ni kurite makiria mbarami kire ku thitima na kure ni kundu njerete kure mwena wa Brickman Homes migunda-ini yao kwira ni migunda we migunda mifacirire migunda haria we ukorwo ikinera makiria ukorwo ukiri na mugunda waku na ni ndeto ikiri njega muno makiria thima namba cio cia thimu ni 0726 200331 kana 0720 564 100 ni kuwa icio namba cio cia thimu na gitwira ofisi ya usikire haria mwena wa Ruiru ni mbera gitwa atia Greek Towers ani gukora mundu ugwitwo Victoria hau mwiritu muthaka nyarari na gukorwo agikwenderia mugunda na awakimurora uguo ukaigwa gukigura mugunda makiria ne muthaka wa mwiritu ucio una reflect uthaka wa migunda iyo irakiendio kuria mwena wa Brickman Homes Vicky Vince na kiga kijira ni agitwirorera muno makiria akiuga kindly rudia hiyo namba tena namba ya thimu mundu gwitwo Viki ni 0726 200 331 ni 0726 200 331 kana 0720 564 100 0720 564 100 na nabeo ni ukorwo kihura kure kumena wa Brickman Homes nigetha makoro ikiraniria ukoro kimenya uri ukoro kigwatira mugunda mwena ucio gatho cia mwanya ni guthina bena gutwirira mwaki wa munuku na ukoro gicokereria makoro makikiriria maundu makigi kure kwa KTDA tumenye megari ura ma KTDA marathiete na we ana ukoro ikiuria kiuria gyaku thini wa maundu makigi KTDA ukimenya bona thini kigira kure era yatumire ikoro ikiuma na njire hano uguo na bona thini kiru magakorwo makigia kana
makiria na mbeca muno makiria na utamenyete bonathi ni nyumu no kimenya bonathi ni nyumu koro gitengera kuri mwana wa Brickman Homes tugakorwo kiria mbeca ciothe ni amu kuigira na gukorwo kiigira muthitho handu ni ndi tugikoragwo ikiria njega muno makiria tengera kuri kwa Brickman Homes oroki watira mugunda waku uture ukenete gatho cia mwanya athi kuri mwana wa Rwiruri ndukigithire Victoria muno tutikete muno tutiregaine nake na ni gucira muno hau office ine yanyu nigetha akorwo ikigindariria makiria mibango iria mukiri nayo next yes gatho cia mwanya mwagi wa muno kuni waracokereria haha itego Kamau wa Mwagi. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 02026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. FIFA World Cup European qualifiers from 11th November to 16th November 2021. CR7 to lead the Portugal Stars. The Belgian army is set to march on. The Azzurri are ready for battle. France dominance has them fired up. Republic of Ireland versus Portugal, 11th November at 10:45 p.m. Italy versus Switzerland, 12th November at 10:45 p.m.
France versus Kazakhstan, 13th November at 10:45 p.m. Portugal versus Serbia, 14th November at 10:45 p.m. Northern Ireland versus Italy, 15th November at 10:45 p.m. Wales versus Belgium, 16th November at 10:45 p.m. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Thegi muno mweri wa Gikuyu TV na tafadhali kwiruci ndako magwa munuku ndacokereria ngurire tugithoma magatheti ati ningune kamweke kana ngune mwaro gukorwo gitwarithio na mbere ni kamwe wa mwangi mukorwo kimenya uria mungigwatira ngundu uria ungikorwo na handu reta haku tondu covid ndiratonirie Nairobi hina titu turiothe nirabatara gukorwo getha handu riria gwathuka handu ngikiurira na ngakioka ni magutwarithia wega na muthiri ucio waku makoria Brico Homes na ni ndoka na ningukwirite tugicokereria tugukorwo tukiaria ndeto ciegie macani no rimu wa macani tondu ithu aria tumite kuria kakoragwo tuiguaga bonathi tu ndeto citu ithiragira hau na tukaigua athuri akuria kwa bonathi kwi kahinda moraga mucii twina cia manu akeithie na gukorwo gituhe ndeto icio na ndiendaga kumwaka mukai kugeithie ikwire wetagwo atia kuma hau tukimenya arimi ya macani maundu manyu mahana atia muthuri kwana atia kwa muno regere no akarimisha guku Gikuyu TV Morori wa Mugikuyu hamari twanyitagwo David Munyoico nimite kuria ndaru itura ritagwo Gitwe na ndekwenda kuya kamweke gaka geithie erori itu geithie maitu tagwo nyina wa muni geithie my brothers my sisters othe muri mwana ucio na family icio hari thi yothe na rioke geithie arimi makire kila mahali thina wa bururi witu togoria macani nerori itu ari othe tukira tugerorera mahinda maya thengi muno muthuri ti icoho ni undu wa gugiuka guko na arimi macani matikarite uru rimi macani makoma ikarite gukira ithuĩ tũrĩ wa kahũa onako nĩ tũraigua mũthenya wa ira gatheti-inĩ kũrarĩ atĩ maũndũ maitũ no marakiagĩra na ũndũ arimi inyuĩ mũheaga arimi bonus kawaida tũtikoragwo na bonus nĩ kũrĩ bonus ngwĩciria ũrĩmi nĩguo mũthingi witũ wa bũrũri witũ na ũrĩmi tuge ũhoro wa macani na ũhoro wa kahũa nĩko tũreretwo nako nĩko tũthomithĩtio nako andũ nĩ magĩrĩire kũmenya nĩ biacara na nĩ biacara ĩratuĩka andũ othe mangĩtĩkĩra metĩkĩre tũingĩ tũgĩte hamwe nĩ tũraheire bonathi na bonathi ĩrĩa tũrarĩhire arĩ ya bilioni 21 milioni 668 na nĩ ihotete gũkinyĩra arĩmi cia arĩmi wiki ũrathirire neno no marakĩbanga maũndũ ma thigũkũ me mbeca-inĩ ti kũndũ mũno na mbeca nĩ irarĩhirwo no itirarĩ nyingĩ ta cia mwaka ũcio wĩrĩga gũthira nĩ kũrarĩ na maũndũ merĩ matũ affected wa mbere thoko ya macani makoretwo magĩikũrũka marorete for the last 20 years mĩaka 20 mĩthiru mwaka ũyũ nĩguo ũrarĩ mũũru mũno wa macani ũkĩingĩra wabici mweri wetandatũ macani maraikũrũkĩte macani makĩendagio $2 na 18 kũrĩa factory ya Wĩrĩnjĩrĩ kũrĩa auction bora Mombasa na nĩyo ĩrarĩ the lowest thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa yothe tũkoretwo nayo wa kerĩ gũtira macani macokire production koguo maũndũ macio merĩ maratũma mbeca icoke thĩ ona gũtuĩka nĩ tũrageririe harĩa tũngĩrahotire tũraria na factories directors metĩkĩre matikarĩte-inĩ mbeca komũ na project ĩngĩeterera yambe yetere hanini tondũ tũkinyĩrie mbeca nyingĩ ikinya arĩmi mbeca nĩ ikinyĩte na nĩ tũramwĩra magĩe na mwĩhoko tondũ kuma tũingĩra wabici nĩ tũraintroduce nyamũ ĩtagwo reserve price ũguo nĩ kuga macani maitũ no nginya magĩe thogora tondũ gũtirarĩ thogora andũ marathiaga makoiga na arĩa maragũra makĩrĩ na interest koguo ũngĩthiĩ kũgũra kĩndũ ũguo gĩa gũcokia na thĩ no kwambatia ũguo no nginya tũtue policy iria igũteithia tũhote kwambata na igũrũ gũtirĩ mũndũ mbaginaga kĩndũ akĩenda kũgũra atĩ agũre atĩ akamera atĩ nĩ ngiri ithatũ acenjererie inya ĩtagwo tũma mũgũri akwenderia kĩndũ na rĩu ekũgũra ũrĩa ekwenda tondũ we nake aragũra kĩrĩa gĩkĩingĩra mũhuko wake nĩ atĩ gũthiaga na mbere thoko-inĩ rĩa Mombasa kiu gitigagirira ati ta muno macani rira turaigua ta maroda bei kwambatira batari gũkũ bũrũri-inĩ maitũ maracoka na thĩ
ito mishigano na itumaga rine wa uhoro wa thogora wa mbere ni gukurigana framework ya maraho na kila turaiga ni ati macani magire muthugi thoko-ini thini wa auction no kuraina thina tondu ugithie ne na muhano ta umete Nyandaro mboga ciguragwo kuna marori guka thoko yo ka thoko andu moka makanyitana othe makoiga ni magekate mundu akoya kire wekate kire akoya no riu ikuhana na muhango ngeria maragura magatuma andu anini haria thoko-ini mboga yaku ni gucoka guko kwa auction gukurahanaga na turagitigirira uhoro ucio tondu moka aria maragura mari anini ni ugakorwo withi wayoka makagura thogora munini wayoka makagura uyu ungi na thogora uria maraingĩria auction turacenjithia policy iyo na riu tureka ni gutigirira macani mothe mekwenderia auction guti macani mendagirio thutha wa hema thutha wa hema ndio maundu magĩcanagira ya mari ngodiru ya na beritari njega kuma tweka gũbeca ciambatĩte twayoka twekĩra reserve price ni kuga ri gutire mundu no mũgũcoka kugura cai the wao kurakiri na kuma hau ndiramenya tungithii kuona rate tuthiĩte nacio tũrĩ mĩeri ĩtatũ ĩrathirire first quarter mbeca nĩ ciambatĩte na tuthiĩte wega ndĩreciria twarora maũndũ maya magĩrĩire mwaka tũkĩte na tũkorwo twĩna mbeca njega kũrĩ arĩmi reserve price ĩyo no tũgwete kana nĩ no ĩgwetwo reserve price nĩ kaine tũraiga gũtirĩ cai ũrĩa ndagio thĩ wa $2.43 icio ngĩtũracĩ na mbeca cia Kenya cia thaici nĩ kĩndũ magana 65 gũcenjia na ikuti ya kĩndũ 110 no macani maitũ mambatĩte magathiĩ beyond that makinyĩte nginya $3, $30, $40 na macani me different qualities koguo nĩ ũkora marĩa mamwe mambatĩte nginya $4, $5 na mageka atĩ wakĩrĩ ũhoro wa ũkũrĩtie ũhoro wa price nĩ ĩrĩtamenyagwo nĩ quality ya macani na quality nĩ very important na nĩkĩo rĩu macani ma KTD makoragwo meiga igũrũ gũkĩra maya mangĩ tondũ gũkĩrĩ independent producers kwĩ multinationals gutua mere na mũrũri na gũtigĩra macani matwarwo in good time factory na magathĩo na mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha macani macio magoka makagĩa quality na marĩa irendeka nĩ ndĩrarĩ kũrĩa Pakistan na nĩ maraiga nĩ wega cai wĩna quality tũngĩthondeka cai wĩna quality itawa cia ũrĩa mendaga uhoro wa macani mbeca itinarĩ actually twĩ igũrũ wa surprise na igũrũ mũno makĩria na rĩu ona ĩyo no gwĩkĩra na uga haha tũtingĩcoka thĩ wa rĩu ũkiuga kĩndũ ndũkwendia haha nĩ always nĩ gũgĩkĩra hau no na gũkũ igũrũ pressure nĩ ĩratindĩkwo na nĩ tũrageria gwetha nginya thoko cia macani kũngĩ nginya bũrũri wa America na mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha tuone macani magĩa demand mũno na andũ nĩ megũthiĩ macani megũthiĩ makĩgĩa mbeca na tũrakĩũria andũ metĩkĩre kũnyua cai maingĩ nĩgetha tũkĩhote kũheana price tondũ macani maitũ 95% ya macani maitũ kwendia twendagia na nja 5% no tũnyua ũguo 95 mũnyua 5% ũguo nĩguo thĩinĩ wa kilo 10 mũnyua kilo kenda na nuthu tũgethera thoko na nja na by the ũguo nĩguo ũbatiĩ gũkorwo kana tũbatiĩ gũkorwo ithuĩ tũrakũria macani nĩ ithuĩ mbere kũnyua tondũ I think kaũndũ kau no gapeka mũno akahũa ningĩ ona Kenya manyuaga kahũa na no tũrakĩrĩma nĩ ona Kenya tamabatiĩ gũkorwo makĩadapt rĩu mũtũrĩre atĩ kĩrĩa tũrarĩma nĩ tũramba kũhũthĩra tũrĩa atĩ thoko ya mbere ĩ gũkũ na no ĩteithie kwambatĩria mũrĩmi bei ya kahũa kana macani make tũkĩrĩria ũhoro wa macani ideally ũguo nĩguo kwagĩrĩire wagĩrĩire bũrũri kĩndũ kĩrĩa na produce tũkorwo nĩ tũrahũthĩra makĩria nĩgetha tũkahũthĩra ta mũcere tũthondekaga kũrĩa Mwea mũcere mũingĩ ũhũthagĩrwo wa kũu na makanjia kũ-import kuma Pakistan koguo na tũguo twagĩrĩire macani twagĩrĩire twĩtĩkĩre kũnyua no ti kũnyua mothe tondũ na kwendia nja no kwega nĩ tũkũbatara tuongerere ta kũrĩa ndĩrarĩ kũrĩa Pakistan ũrakora manyua ikombe 10 cia cai mũthenya na ndĩranyua cai na kuma ya nĩkĩanĩra ũkĩnyua cai koguo nĩ twagĩa kũ-encourage no nĩ tũrĩga nĩ wega macani ngĩkĩheana ũhoro wa thoko cia thĩ njuge macani mabũrũri ma producer maingĩ mũno nĩ China India Kenya twĩ namba 3 no ũgakorwo China thĩinĩ wa thĩ no ũgakorwo China na India nĩ ũndũ wa population nene macani mao nĩ manyuaga hakuhĩ mothe koguo macani marĩa mendagia na thĩinĩ wa thoko cia thĩ nĩ manyinyi Kenya na ithuĩ twĩna mũnyaka tondũ na ithuĩ twendagia macani marĩa maingĩ thĩinĩ wa tũkakũnyua gũkũ tũkamendia na nja tũkamendia na matũhe forex exchange njega tondũ thĩinĩ wa dollar cio ũngĩcemania na dollar inya Kenya
imwe ko yumite ku muri wa macani koguo turateithia bururi inya gwetha mbeca iria gutuma tuhote gwika foreign exchange kugura indo iria ciumaga na iguragwo na dollars na ikono murarehe dollar ni kuga ni murateithia bururi go stabilize economy tugithie na mbere. Ni thoko iriku nene biu ya iria mukoragwo mukiendia macani na nja? Macani itu wengi manyuagwo Pakistan. Pakistan manyuaga 40%. Ya macani ma Kenya? Macani ma Kenya. Ni macani maingi muno. Na ni bururi twenda gukorwo tukimaintain good relations na mabũrũri maithĩramu ta Iran, Pakistan, Saudi Arabia, United Kingdom no ani macani, Russia na manyua cai wĩtagwo Orthodox, na rĩu America nĩ marathi magĩtagia cai. Koguo idea rĩ bũrũri ya matanyua njohi mũno nĩ matendaga kũnyua macani makĩria. Nĩkuo thoko ĩrĩ nĩkĩo tũrageria gwetha kĩndũ diversification, tũtigĩrĩre macani nĩ marakinya kũrĩ andũ aingĩ tondũ macani ma Kenya nĩ wanyuo nĩ mamirioni ma andũ thĩinĩ wa thĩ, koguo twa contribute thĩinĩ wa ũthii wa na mbere wa thĩ. He andũ ahutia ĩ atĩ mabũrũri marĩa matanyuagwo njohi nyingĩ. Nĩndaririkana kũratuĩkire kwanja mwana ũyũ ũtuĩkaga kuma haha Gĩthũrai gũkũ ũũ rĩ andũ acio kĩu agweta rĩ na kanyama nĩ endi mũno gũcio nĩkĩo macani ona tũtiga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ andũ mokĩra mbango nyua cai na nĩ wega thaa inya makanyua cai ona thaa inyanya nĩ ũkũnyua cai ona thaa mũgwanja rĩngĩ andũ nĩ makĩendaga kũrelax kidogo no nyamũ ĩyo tugaga ndekaga mũno twendaga yendaga kũrelax ti maita maingĩ na yendaga kũnyua gĩtũmi yendaga no yo nĩgetha mathaa maingĩ tũruta wĩra nĩkĩo nĩ mũtũthoreire mawatho maingĩ nĩgetha gũtigĩrĩra mathaa maingĩ marutĩka wĩra na nĩtwanyira makarelax mahinda marĩa makĩagĩrĩire. Rĩu rĩ kuma ũtongoria mwerũ wa KTDA waingĩra rĩ nĩ marakorwo mũgetha thoko ingĩ uga Pakistan yo the main consumer wa macani ma gũkũ nĩ marakorwo mũgetha thoko ingĩ cia gũtigĩrĩra ona mbei ĩno nĩ yakĩthiĩ na mbere kwambatĩra biũ? Ũrĩa tũreka twĩ njĩra tũrahũthĩra cia gwĩka atĩ cia gwethera mũrĩmi mbeca. Wa mbere nĩ thoko na wa mbere twekĩra reserve price nĩ kwagĩire na thĩna tondũ arĩa matiharĩirie ũhoro wake mũndũ akoragwo abangĩte biacara yake na kũringana na mbeca budget iria ĩkoragwo ĩyo. Koguo ũndũ ũrĩa tũreka wa mbere nĩ kwamba kwaria na agũri aitũ a macani harĩa marĩ nĩgetha tũmonithie hena bata mũrĩmi nĩ arakinyĩte mũico akauga nĩ kũmunya macani hande mĩkorobia angĩenda kũmunya mahande thara angĩenda kũmunya marĩithie ng'ombe na tũraiga rĩ tũramera biacara ĩno ya thũka ona inyuĩ mũkorwo thĩna-inĩ na ndĩmwe ngwĩre ũndũ ũmwe wa mbere nĩ atĩ twĩna unique position kũndũ kũroneka area ĩrĩa tũrĩ ti handũ haingĩ mahotaga gũkũria macani na tuge macani nĩyo biacara ĩrĩa ĩrarehe mbeca na tũndiraga na dollars nĩyo biacara ĩrarehe mbeca nyingĩ kũrĩ mũrĩmi na mũhuko wa arĩmi na andũ arĩa aikaria aya matũra maitũ ma Mount Kenya na mũno wa Rift Valley. Koguo nĩ twabatara tũnyitĩrĩre andũ acio nĩgetha tũthiĩ na mbere wega koguo tũrutaga ta biacara na ũguo wagweta nĩ tũrageria kũopen nginya market njerũ na tũtiga tũrafectwo nĩ COVID mabũrũri maingĩ matiagaga kũingĩrĩka nĩ ũndũ wa no rĩu bũrũri nĩ wathiĩ ĩgĩstabilizaga na thĩ no ĩrathiĩ ĩkĩhingũkaga maũndũ makĩhingũka. Uga twambe tuoye kwanja biacara mami arĩmi mamĩota biacara to ũrĩmi tu ũrĩa warĩmagwo tene na tũkĩaria ũhoro wa biacara rĩ he mbeca thirikari yerĩgĩte kũhe arĩmi macani birioni 1 nĩ ũndũ wa subsidy ya fertilizer. Mũrĩmi nĩ akinyĩirwo nĩ wega ũcio? Nĩ mũkinyu na ũrĩa twekire twakinya wabici twaingĩria mweri wa ĩtandatũ tũrokire na reform ĩrĩa ĩrokire na thirikari ya Mũgathe President Uhuru Kenyatta thutha wa kĩrĩro kĩnene na kũrora analysis ya maũndũ mathiĩte tũkĩona mũrĩmi nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno na arũgamĩrĩri arĩa mararĩ kũu KTDA matiraroragia mũrĩmi makĩria. Koguo akĩheana executive order ya kũribamp na gũcenjia wĩkwo reforms na tũingĩra wabici ũndũ ũmwe twakorire nĩ ũhoro wa fertilizer. Fertilizer ĩrĩa yagũrĩtwo ĩrarĩ na goro tondũ ĩrokaga 3,100 tũkĩona mbeca nĩ nyingĩ mũno na nĩguo twaengagire minister ona Peter Munya ndamũcokeria ngatho tondũ nĩ atũteithĩtie mũno wĩra mũnene arutĩte akĩmũrathima. Tũkĩpropose tũheo birioni 1 rĩrĩa tũgeria gũikũrũkia thogora ũcio tondũ ona tuonaga nĩ hinya gũthiĩ kwĩra mũrĩmi fertilizer kuma 3,100 na kũrarĩ na thĩna tondũ mwaka ũcio ũngĩ wa 2020 mwaka ũcio ũrathirire tiaheanirwo fertilizer nĩ ũndũ wa COVID. Koguo macani maraikarĩte mena thĩna na marambĩtie gũcoka thĩ, production ĩgacoka thĩ
In short tuoka bilioni hiyo ikurukagia muremi kwa muremi na ciringi 600 ule fertilizer egoragwo tutambagia kurenga ciringi 1 kilo o githii na mbere nigetha haria fertilizer egokira ri tuhote kuriha fertilizer ĩrĩhwo na kiria na icingi ĩrĩhwo na bonus koguo riu mbeca cirarehwo bonus ri o mundu muhuko ni aratigario ciringi 600 koguo bill ya kere ya handå harehe 2,100 arehagwo 2,500 nicio irakirengirwo iratũteithirie na no nginya twethe mikakati ya gutigirira murimi ni ona fertilizer na thogora wa thi tondu urimi fertilizer ni input imwe ingituma uhoro wa biashara icoke na fertilizer ni yakinyire twas distributed 1.3 million bags million yo mwana ngiri mwana matatu niguo mbere wa kotete kuondo nanja ona tugitio cio no wagire kuigana twagire twatiautire kuona ngunia ngiri 400 iria mwendaga iria ciendekaga koguo cio turageria gwetha market na bado ndoneka wothe onekire kindu ngunia turoneka kindu ngunia ngiri 200 na ngiri 10 na gucio rugo rathie na mbere guthii ukidistributago ndĩreciria wiki ĩno na mũingĩ rwanjĩtie gũkinya factories nĩgetha arĩmi mahoe na nĩgetha mekĩre aingĩ nĩ moete fertilizer ona magekĩra thĩinĩ wa mĩgũnda na tũreciria production nĩgũthiĩ gũthiaga na mbere nĩgetha tũgĩe na kiro nyingĩ na tũhote mũrĩmi akĩhote gũthondeka mũno makĩria tarĩ kũraura imakinyire nĩ njĩra njega mũno na tũrĩ hau rĩ ngurute nje hanini wa macani rĩ tũrĩ ha fertilizer rĩ thirikari ĩkuhĩ yarĩ na mũbango wa kwambĩrĩria kĩganda gĩa fertilizer gũkũ bũrũri-inĩ no ndigwĩciria ahĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa ya materialize ya ũhoro wa fertilizer nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũbango ũcio nĩguo ũrĩkorwo wĩ solution ndagĩka ya mũico na kwana mũbango ũyũ nginya ministry na kĩrĩa na stakeholders makĩenda gũpropose ora ogora kwa fertilizer component ile hodika mostly mpana na maundu mabaki ya maguta ala kwa problema kwa magethondeka kire kwa idea ile that is a challenge ile tunayo na nitoko hatara to layers na thirikari na other stakeholders tuone kana possible go sustain fertilizer yote wekate to no mo important matino process ego kuna ko create maina maingi KTD ro au ko egetia fertilizer nyingi muno gutire kambuni Kenya hoteta kule supply fertilizer koguo iyo ne njire mwathi ngi turabatara korwa na turi na thirikari na stakeholder tutigire kono kuge fertilizer to fertilizer ya mashani tu kuirio na maundu mangi taigu githie kiria githie thoko ici muko wa na ne gwendo sample thino wa agrovet ile cikirigu na uko rio hendo yo na manima irakinya kuma ngirinya na magana rete nginya na magana matano ugerio role na ngiri no marore koguo iyo ni long term plan no ngi tukona mubango tondu tikwenda gukinya andu twiragia arimi ate fertilizer ni ndekate no ru thoko ici ni njuru muno fertilizer ina korwo muno no mumo irehetwo ni horo wa covid tugithi na mbere nikio twenda mibango korwo yo korwo tulikanitie na gutuga kwa stability riu ndenda twambe tuikiri hanini no tugicokereria ri kwĩ hĩndĩ ta mĩaka 3 ũguo mĩthiru ndarĩ kũrĩa JKUAT hĩndĩ ĩno ũtongoria wa KTD wakire ũrĩa mũkũrũ na kwĩ hĩndĩ makoretwo makĩnyitanĩra na KTD gwĩka research ya ũrĩa thoko ĩkĩongerereka ya macani nĩmo maragia ũhoro wa purple tea, green tea tũgĩcokeria ngũnjĩra mĩbango ta ĩyo rĩ tukĩrora ũhoro wa purple tea na green tea no ĩkorwo ĩgĩteithia mũrĩmi wa macani gũkorwo akĩongerera kĩndũ gĩake kĩa mbeca na maundu mangi maingi twagicokereria mirori neke twambe twikiria hanini tu na tukirie na murugamiri munene wa kuria gwa TDA niwe chairman David Shoho twari uhoro wigi urimi wa macani andu macani mena bona thimo huko ni andu me mbeca ngwihoka thuri matiurite na tukwariria uhoro wigi gucokia kiria maneo mugunda matigakire ninge ciothe na moka na iro video igire haria ngara ni ho thuri cio morire ene reke twambe twikirie nitugucokereria. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes.
There is much learning with educative shows on Star Times Kids Content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. FIFA World Cup European qualifiers from 11th November to 16th November 2021. CR7 to lead the Portugal Stars. The Belgian army is set to march on. The Azzurri are ready for battle. France dominance has them fired up. Republic of Ireland versus Portugal, 11th November at 10:45 p.m. Italy versus Switzerland, 12th November at 10:45 p.m. France versus Kazakhstan, 13th November at 10:45 p.m. Portugal versus Serbia, 14th November at 10:45 p.m. Northern Ireland versus Italy, 15th November at 10:45 p.m. Wales versus Belgium, 16th November at 10:45 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Emmaus Affordable Homes and Properties na ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Townsview Estate Matu kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299 na oho nĩ ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma tauni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University, 50 by 100 nĩ ciringi 350 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ
mabashirire kuria urarihana gicunjĩ gĩa 10% deposit icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor, room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thank you muno twacokereria na takora ni kuruci ni kuma uko muciĩ munene wa Gikuyu TV na thĩinĩ wa studio tukena mũthuri wa bata mũtongoria wa bata kuma kũrĩa gwa KTDA chairman wa kũrĩa gwa KTDA niwe David Shoho na tũragĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wa macani na andũ a macani nĩ arĩhe bona thĩinĩ wa ngũkwĩrĩte he athuri aigana ũna Mũrang'a ndaigua maroneka kũrĩa Ngara nĩ tũkũmacokia tondũ nĩ ũrĩga kũmera bona thima yori mageie ku invest back hado okĩrĩa ciothe tiguo gwĩcia ngũrũ icio onete maonete kũgũra macini no wa gũkoithia cia ng'ombe na kĩ mararĩ mwena hiĩ wa ũkũria mararĩ mwena wa ũkũria batona mũrĩmi nake akĩingĩra Nairobi akĩmera kũhanda ũguo ihoya rĩu rĩhone na rĩu kwa hili winju wĩra wakwa nĩ kũnengera arĩmi mbeca na arĩmi matue matua kũringana na bamĩrĩ nĩgetha mahote gũkũria no matigagĩthũkia mĩciĩ atumia matigagĩtũre macani-inĩ na nĩ wona andũ gũkũ merĩ na mũrũri nĩ matumaga mũtumia agace gũkũ waicoka gĩtuĩka mbeca ici gũka ũkĩrĩa na mũndũ ũtarĩ mũgaci gũkũ ũtoĩ mbeca ici kũrĩa cikiumire no tũrĩ hau rĩ ha mbeca rĩ he mũrĩmi ndakĩona kuma kũrĩa makombokeretwo Michael Mwangi arauga atĩrĩrĩ we nĩ arĩhirwo no mbeca iria ciamũkinyire nĩ nini atĩ arĩmi mena mathirĩ menamo rĩu ona mathondekeire mbeca wega rĩ kĩrĩa kĩrakinyĩra mũrĩmi no kĩnini mwena mĩbango mũngĩtigĩrĩra arĩmi no nĩ matiga kũingĩra karima kau ka mathirĩ makĩria mena njoherera cia igũrũ makĩria mũbango ũcio wĩho gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thirĩ nginya bũrũri wĩna thirĩ ona biacara nĩ ikoragwo na mathirĩ no ũhoro wa ũrĩmi ũhoro ũcio nĩ pira ĩmwe ndĩ nayo na ndakinya kũrĩa ũhoro wa ũrĩmi ndĩrakũtĩki ta biacara na biacara no nginya ũmĩrore mũrĩmi akiuma mũgũnda macani magĩthiĩ factory mathiĩ mendio macoke no nginya rore mbeca iria endia nĩ iramũcokerera rĩu nĩkĩo ũrĩa ndĩyũrĩtie na ndacoka nĩ tũracokire tũkarora data ĩrĩa ĩkuo mũrĩmi arĩmi aingĩ mena mathirĩ me igũrũ na mathirĩ macio mokaga tondũ wathi wakomberwo arĩmi aingĩ matindaga makĩrora maratathi fine print rĩu nĩ agũka mũico-inĩ hana kĩanda tũngĩtua gũthoma rũgano rũngĩ no gũtinda hau mũthenya wothe ũgakora mũrĩmi interest iria iraheanwo cio kuma 20 nginya 40 up to 50% na makehetwo rĩmwe nĩ macakos mangĩ nĩ bengi na kĩ na tũkoiga mũrĩmi ndangĩhota gũthiĩ na mbere agĩkorwo arĩkombagĩrwo mathirĩ igũrũ ĩkĩwona thirikari iria cikoretwo kuo mbere na kĩ nĩ mageria kwĩra mũrĩmi athiĩ kũndũ kũna kũrĩa kuoya mbeca tondũ ũrĩmi ndũrũkaga na mbeca cia naihenya koguo ndenda gũkwĩra haha nĩ atĩ arĩmi aitũ aingĩ arĩa makombete mohetwo mwaka ũmwe ĩtatũ atĩ ndakona mbeca kwĩ aingĩ mwena ũrĩa tũraragia nao mbeca iria irarĩhirwo karatathi karokire kenoti kũgũkĩra wiki ya mbere ũgũkora wiki ya kerĩ ta wiki ĩno na wiki ĩno gũka andũ maiyũrĩte bengi magĩneo bomu eke atĩ maihũrie marũa rĩu ningĩ nĩwe ha mwaka ũngĩ ũgũka
na rĩu mathina mau moka mareho kũrĩa KTD no kũrega marehagwo magekati koguo nĩ tũratha na bodi yakwa nĩ tũraikarire na tũretha njĩra ya kĩhonia turenda arĩmi maigwo handũ mekũhota kuona mbeca matekũhinyĩrĩka mwena wa interest rate koguo twĩna mũbango hinya gũtangire fedha kũrĩa gwitũ nĩ tũretha mbeca nĩgetha tũtigĩrĩre arĩmi nĩ tũkũmahenagia 8% kuma interest igĩkwarĩtie maũndũ cia 20 nĩgetha na mũrĩmi akomba mbeca icio maciaro ti maingĩ 8% nĩguo wakomba igana ũkarĩha ciringi 108 itegũkĩra hau gũkĩra kuoya ciringi igana ũrehere igana rĩa bote yongerera mĩaka mĩingĩ ũgakorwo nĩ mbeca nyingĩ ũhoro ũcio tũrambĩrĩria kuma Januari December 1 na mũrĩmi wothe wĩngirĩre fedha mbeca iria agakorwo atigĩtie thirĩ igũkonvert ũcuke thĩinĩ wa 8% nĩgetha tũteithie arĩmi tũkorwo tarĩ welfare kind of loan nĩgetha tũteithie arĩmi mahota kũinũka na mahota kũinũka rĩ mekũhota gũthiĩ makombe nginya mabengi kuma mangĩ mena hinya no kahinda gaka matikinyĩte level ya gũkombithia mbeca igũrũ na tũkũria arĩmi ihinda rĩrĩa ikinya boke tũnyitanĩre nĩgetha tũgerie kũniina thĩna ũcio wa mathirĩ uga mũtaratara ũcio nĩ green feather rĩo tũgwĩka na ũrambĩrĩria December koguo mena ndikũ ta 20 tu ona arĩa marĩte kũihũria mabomu no wega mathiĩ na mbere kũihũria nĩgetha rĩu December ĩgĩkinya arĩa mekũbatara gwĩka atĩ ona mathirĩ marĩa megwĩka atĩ tũrahoya nginya institution ici ingĩ metĩkĩre mũrĩmi arorwo na ritho rĩngĩ rĩaga na atige gwĩkĩrwo interest me igũrũ mangĩkorwo nĩmekũmakombithia makamakombithia mbeca ciĩrĩ nĩgetha tũhote gũkũria mũrĩmi nake ahote gũkũra mbeca ici nĩcio ũgathiĩ ũkagũra ng'ombe ũgathiĩ ũkahanda mĩkorobia ũgathiĩ ũkaiga ngũrwe ũkaiga ngũkũ na ĩyo nĩ pira ĩngĩ ndĩnayo ndĩrera arĩmi magerie kũ-diversify ona wĩna macani mbeca iria ona kwa macani ũgathiĩ ũkagũra ng'ombe ũkeka maũndũ marĩa mangĩ kũringana na rĩrĩa irakĩrehe mbeca thĩinĩ wa ũkaigithia mũno ũngĩ atĩ wetereire cia macani wĩna ng'ombe irakũhĩithia no matigakĩmenye kahũa nĩ macani nĩguo macani wa tũrenda andũ marĩa meho mathondekwo rĩ kũrĩa kwĩna itĩti na marĩma matigarĩte mahande mongerere kũrĩa gaps ĩyo nĩyo tũrarĩkarĩria andũ meke na mongerere quality matue wega na rĩtwa twakinya hau nĩguo cia tũkahota kuona mbeca aya marabatara fomu ici cia kũihũria rĩ nĩ ũndũ wa mũbango ũcio wa green feather rĩ ci factory-inĩ kana factory ciothe ciĩho na ũngĩthiĩ factory yothe ya macani megũteithio na green feather nĩ marawaki na institution iria ingĩ nĩgetha mangĩhũra thimũ nĩmekũeretherwo harĩa makombo acio makĩ tũtanakĩria rĩ nĩ gũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ purple tea na green tea nĩ kaũndũ njĩra ũthomithio kũrĩa JKUAT na gekĩtwo arĩcio makĩrĩ mbere yanyu no kaũndũ gatacũkire gũkinya na mũrĩmi kana gũtwarithio ndikwenda kuga tondũ ndikwenda kũingĩrĩra ndeto cia kũruga nyui no ndeto ĩyo yoneka ta rĩendia njega no ndiaumire hau yaumire tu na research ĩgĩcoka ĩgĩtigĩrwo hau he mũbango ĩho na nĩngũorganize ũreherwo bucket ya macani nginya ma purple tea na kĩma mothe mathondeketwo mathondekagwo nĩ kambuni itũ ĩtagwo Ketepa na meho na macani meho ma infusion nĩ marĩa maragĩrĩra wĩka thĩ tondũ generation ĩrĩa ĩkuo ndĩrenda ndĩna mathaa ma kũruga cai marĩa kĩndũ marathiĩ magĩkaga atĩ koguo mekuo no nĩ marathiĩ tũkĩmaketaga ũrĩa matarĩ marangi-inĩ ground no gũkĩrĩa makĩnyuaga meka atĩ no ndakwacua nĩgetha ũmenye research ĩyo nĩyekirwo na tũrarĩ tũgĩethaga tondũ one of the tea act iria ĩrokire tũrenda tũgerie tũ process macani maitũ na ithuĩ tũrageria gwetha nginya andũ arĩa magũraga macani angĩ tũgĩa stakeholders na tũrageria kũ-engage Walmart nĩyo the greatest supermarket thĩinĩ wa ĩkorwo thĩinĩ wa bũrũri wa America twageria kũma-engage nĩgetha tũgĩe rĩu tũmapackagagĩre tĩri twagire macani maya magathondekwo magatũmwo thĩinĩ wa supermarket ciothe thĩinĩ wa America nĩgetha tũgĩe na repackaging icio cia kĩndũ koguo nĩ tũraga kĩndũ twĩtagwo value addition nĩgetha macani magĩe mbeca thaa ici maroka $3 3.4 no ĩ mũitũ nĩ macani maitũ makorwo average beyond $4 na ũngĩhotekeka na njĩra ya value addition nĩ wekega mũno by the way nĩ kũgweta hau na ndiramenya kũringana nĩ point ĩyo nĩkũ point ya value addition tondũ ndakwĩra JKUAT kana university ya Jomo Kenyatta rĩ nĩ ya agriculture na kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ ngaikara mũno ngĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ũndũ wa mbere ndamenyire nĩ atĩ indo products nyingĩ cia Kenya kana maciaro maingĩ ma Kenya rĩ tũtikaga kĩndũ tũtetaga value addition nĩkĩo tũtũraga tũrĩraga mbei ciĩ thĩ
no tugikaba donation pay ni kwambatira na no gweta wega muno uga ati no mukorwo mukinyitanira na supermarket te ona ni ugo mukorwo mukima package macani tibo ngira gutithia muri mina njire riko ere guthia ate ndo ka value addition ndo kiro nikigiago macani twendagia ni bulk wole gwa macani twendagia na makonia manene na chai wa fango wekiro ino wa package ni otago go target market wabe ni otago segregate market o market chai irenda ona chai ni urengire tofauti ora chai wa igoro gwekalate orari harega na gwire that is what has happened in Sri Lanka na macani moja wa Sri Lanka wogina jama kombe almost hai maingi mothe akio macani mothe ma Sri Lanka maimaga kuria me macani metaga Sironti ani mokaine thina wathi ure twenda maitu mabango ni getha magatiga kuprenderwo njira-ini tondu ingi maragera macani maria twenda matua marango mana matano magaria ni mathia makabredi makaiga yethe Kenya ku twenda macani wetu mena quality mari package the only challenge ikoretwo ho ni horo wa taxation ko iguru wekatekere na uyu mundu tongia andu mangeengage thirikari na tugerie kuona njira tukigia na export processing zone nigetha macani mabangwo ma package uguo ni kuga ma package moka na ka packet kale ko ni warareherwo kaleherwo na ka packet kale wekate okoba supermarket ma direct batagutira magaira moko maingi manino gikate inyamburo kan yeherio hapa ya save time na national metaburo kono komera mukuta kule auction me kuruta auction ni tuina iro gitwari ne kumbani no wake iyo ne ojira turorete na no tuguthie tukirivestaga twere machines ile cita packaging nigetha tubange na macani na mahote gwika no bata ni gukona kuria macani marathi nigetha mugie na stakeholders na mbaya na tuigona na maragura metikire andu aguthie package na kwa mo package ile kuwi go turagire wera njira njega kuma incentives nigetha mahote gwika macani ma tugicinaga makairari na papotire kwendera twikite ona arimi no mabati kumi adopt mutatara cio hana atia kana na mubango wetagwo macani wetagwo orthodox kwi factory cikoretwo igithondeka no ungiuka guthiga kuria gwetagwo kagwi ni uguthi wonio macani ma orthodox na nimo laini ya turathondeka riu na maingi manyuagwo kuria Russia na uko andu nimambirie gatari twiga tuko market na twiga tukuongerera ningi to macani ng'ono materi kuma dola nyingi tondu tukiendia mangi dola 3 maria moima kuma dola 5 na iyo ndio njira turorete factory turahota turahoya grant kuma gwĩ thirikari nigetha tuone he factories zetwo ta 10 igũkorwo ikĩhingũra mĩtambo ya orthodox na handu kugwetete tukiari horo wa validation day ati ni mufati kwa na thirikari ndio wa magoti na ndĩreciria kamũira mũgathĩ akiumĩte rĩ na ena minister mwega mũno Munya ukoretwo mũnyitĩrĩire wega mũno rĩ no mũhe idea tayo akorwo akĩmũnyitĩrĩra makiuma makwa cio mĩario ĩtigarĩte mũkorwo mũrĩ andũ mebangĩte wega thirikari ta mwathe Uhuru wa Kenyatta ĩrathikĩrĩria mũrĩmi na maundu macio ma proposal ona magaputwo through the ministries aya ma engage na treasury no in charge ya maundu ma vote na taxation na ntoya nginya regero thoko na machine ro manager ikakuheo mavote taxation icio igũrũ nigetha ona kone cirorete ũguo nĩguo njĩra nyingĩ ya gwĩka atĩ nginya package material no tũrarageria mũno package material kwa Kenya koguo we continue engaging na nigetha decision icio cikahota kũmĩkwo na matua na tũramenya thirikari itũ nĩ endete arĩmi maũndũ mothe mangĩkorwo magĩteithia mũrĩmi magĩkorwo marĩ ho gũtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere framework ĩgũthiĩ ĩkĩrĩta gũtũĩ mathĩna marĩa tũrona tũgateithania nĩ njĩrĩga kũigua arĩmi makinegena ciĩgiĩ mbeca iria marerwo marĩhe kana atuia macani mbeca iria marendia na he mũtaratara wĩho njĩrĩga na nĩ ũrĩga kwa ihoro waguo model yumĩte kũrĩa kiro ĩta nĩ kiro kana nĩ tũgĩte mũkorwo atĩa kiro factory model ya ũrĩhi na management wa ithĩi wĩtuka ithĩi irĩhaga aruti aya wĩra mũtaratara ũcio naguo ũthiĩte na mbere atĩa reforms ici nĩ nyingĩ na ciumĩte na njĩra nyingĩ nĩ ũkũmenya ũhoro wa cost cia mũrĩmi ciumaga kuma mũgũnda njuge arĩmi aitũ arĩa me macani nĩ andũ mena mĩaka ĩthiĩte mathiangĩte koguo ti andũ magĩkua ikahũ na ng'ong'o
ko tuhata tura na wadu anake itu na yetu matienda holo wa majani wakora rege maracoka na guko na hege mara thera-ini koguo rege gukira nge moimite na kuja ke turateithio ni andu kuma na guko nginya Uganda na kuria kungi na thini wa mitire ya cai wakorwo cai cost average ri wa murimi arendio ciringi 12 gutua kilo ya macani na ukaigua mbeca ciongerwo ni maraiga mongererwo kira ingienda kwaria na aria matutuagira macani nimetikire kumenya biacara ino ni biacara na turera kihonia kinene tondu kira turaiga ona tugwetha horo wa mechanization mechanization ni kuweta macini tondu matige gutinda manogete tondu aria maratweca imanoga ringi ni moiga neme kurihia gono ni tondu manogire macini cia mechanization ni guka na turaiga na maratutura caina aria angi no manyitane ona kone anake makanyitana macini ikagurwo tondu ona power saw ni ikoragwo ukigura power saw to na mutego wako koguo aria megũkorwo kone anake mabuying center na aria angi yuthiite kirata advantage tumethere macini icio rĩu mũkaigithania mũrĩmi wa mwene mũgũnda na tureciria thogora nĩ gũcoka thĩ kuma ciringi 12 nginya ciringi 5 kũrĩa megũgĩthiĩ gũtua na moko no rĩu nĩyo njĩra tũrathiĩ tũrorete na gũkorwo gũthakarĩte mũno to nginya metha ya macani kũigananĩte ũguo tũkwenda arĩa maratũtuĩra macani manyitane na arĩa makĩna macani maingĩ nao magũre macini mahote njĩra icio tũnyitane nĩgetha cost yo ya becoke atire njĩra ĩngĩ no nginya ngĩcoka thĩ mũrĩmi nĩ kuona ciringi 7 igũrũ na turetha njĩra ala factory gwathio tureka factory na directors ila marĩku na kwa directors reform maine maracagũrirwo turamera nao matigĩrĩre cost nĩ cicoka thĩ kũrĩa okorwo nĩ mĩthĩra ya macani mĩcenjeria ya macini cia macani o thĩinĩ wa wastage gũtigĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩrora cost icoke thĩ tondũ ũgĩkona mũgũnda waku ũtigĩre maũndũ mothe nĩmeka atĩ that way mũrĩmi nĩ kuona mbeca na nĩguo icio nĩcio reforms cia tũkoretwo nacio tũgĩthiĩ na mbere he argument ĩrĩ gũkorwo ĩkuo kahinda gathiangu ya gwatuĩkĩte mũno makĩria arĩmi arĩa anene independent tea growers rĩ nĩ magũra macini icio na gwatuĩka macini icio nĩ igithũkagia quality ya macani harĩa tũkugĩte ũhoro wa merĩ na mũrũri nĩ ũhoro wa makana nĩ yarĩtwo ũrĩa ũthiaga kwĩ macini mĩthemba mĩingĩ kwĩ macini ũngĩgũra yũke ĩkĩate rĩu kwĩ macini iroragwo iria ikũhota gũtua macani kũringana na wĩkate tondũ o macini ũrĩa ĩngĩruta na rĩu tũragetha iria ithondeketwo na nĩ tũrahoya nginya acio arĩa multinationals nao magerie gũtũnyita to nginya ũhoro wa tarĩu ũmũthĩ minister nĩgũcemanagia nao nĩgetha tuoe ũhoro wa reserve price nao metĩkĩre gũtũjoin rĩu twekĩra reserve price wao mendagia rĩu matĩkĩra ũkoraga rĩu macani mao methĩ wa thogora ũrĩa tũracĩti na tũrĩa twagiri tondũ nĩ biacara sector macani tũmendie na njĩra gũthiĩ na mbere koguo nĩgetha tũhote gũteithania koguo macini ciĩkuo no igwethwo iria rĩu cikũhota gwĩka atĩ na igũkorwo igĩ-certify na ikarwo nĩ KTDA kuga ĩno nĩ ĩkũhota ĩno nĩ ĩkũhota ĩno nĩ ĩkũbatara gũcenjio tũgĩthiĩ na mbere mũtigĩrĩre quality ya macani ndĩnagĩcoka thĩ na kahũa macani actually research ĩkĩtwo ĩrĩa ũhoro wa quality ciĩkagĩrwo percentage twatuĩka mũndũ atuĩte na moko quality nĩ 69% no yatua na macini yoka 75%. Koguo nĩ ĩrambatĩra ĩkĩ tũraiga othe nĩ tũgĩikara tũnyitanĩre hamwe nginya nyuma tuo macani tũnyitane okorwo nĩ macini tũmateithie macini na rĩu nĩ ũkũhota gũkaba nginya handũ hanene na ningĩ korwo ndĩ mũhari wa mbere gũteithania nao na mbere tũkũhota gũtigĩrĩra macani nĩ matua matekũnogia andũ na tũgĩe na ũtongo gũtũteithia tũgĩthiĩ na mbere na tũthiĩ na biacara ĩno itũ ya macani tũrĩ hau rĩ mahota kuga atĩrĩrĩ atĩ macini cioka nĩ kweheria andũ wĩra-inĩ no he andũ wangenia mũno naho atĩ andũ aya matuaga rĩ mũno makĩria tuge ayuthi tondũ by the way athuri acio gũkũgwetagĩra maratuĩka maroneka ngara rĩ ũratuĩka amwe nĩ maregire rĩrĩ kũgaĩra anake cai na anake amatarĩ wĩra mekũrĩa icagi nĩ marokagĩra njohi mũno makĩria na gũkũ gwitũ Mũrang'a rĩ kana kũrĩa mwena wa Mount Kenya tondũ nĩo maraigua rũthiomi rũrũ mũbango ũcio ũgĩte ũkorwo mwega mũno mangĩnyitana ikundi-inĩ mateithie mone macini na makorwo nĩ mararĩhwo me busy makĩrĩhwo macini cia gũtua macani ũguo nĩguo ndĩraigana nĩ ngũmera metĩke twaranĩrie na marĩe madirector maitũ nĩ twarĩtie na madirector tondũ na Kiambu tũrarĩ na othe tũraiga ngurubu iria ikũhota kwĩorganize
to ukire mundu ngota macini cigwere wa kuma 30 kire kuringana guthi kivale ya kuringana macini uri kihana atoiga cioneke ci nyingi andu manyitane ukone anake mathina wa kuria buying center na ria kina ria maratuona no makanyitana na kuri ungi no ngihota kugura yake baya mbeca nyingi kwa na makirana koguo ti undu ungirema no ule ndaiga ni atiriri kuri mechanization ti kuri na wira wa andu kira mureka ni ati kurahe mundu kamwe ka mbeca iria ikuonaga tondå nä gå tiga nyingä rä å gå thiä mwena wa mwako å thiä mwena wa ng'ombe å gå thiä å horo wa kä rä a kå guo mwena mangä megå thiä mekä te atä no kä rä a kä ratå mona tuä ke å guo må nä tondå pressure nä ingä heire må rä mi akerwo rä macani ingä nä mekuongere na tå renda gå thondeka biacara tuä ke ya gå thondeka mbeca teithia andå koguo tå ngä nyitana na wothe twaranä rie na no nyende må no na kwaria na arä a magä korwo rä mena wasiwasi na maå ndå macio twaranä rie tuone njä rä a tå ngä teithania na maria na madirectors na maria na ene migunda tunyitane tuthi na mbere uhoro wa gutweca ina moko no guthi na mbere nduguthira no ke atoraiga ni tukwenda kindu gikira compliment nigetha tu sustain me biacara ya tuthi na mbere besi ciko ciguru jigwa ndaigwa hindi ngithutha turauga win situation na tukima hau ri ni kunete kora tukitha ithei na KTDA ni makorwo makiandĩkanĩra contract njerũ ni contract cia mũthemba ũrĩkũ na ndeto ĩno ikinyĩte wenya wĩra kwa management agreement ũrĩa wĩkaga nĩ atĩ KTDA onokoyo nĩtuone na arĩmi nĩ ĩheagwo wĩra nĩ factory kũmanage maũndũ mao ma logistics kuma mĩtugĩre-inĩ kũrĩa makaro he andũ arĩa marogotaga macani kũrĩa maroraga ũhoro wa quality kũrĩa marũgamagĩra kũrĩa processing-inĩ magekira macani thĩinĩ wa marori magathi Mombasa magathi auction makamendia mbeca igoka magatarĩrwo o factory uri kũringana uri gwĩka makamanenjera okorwo ũhoro wa marori na kĩ na wale magathi na mbere ũhoro wa ũtui wa macani tũrakinyĩte handũ kana management irakorwo igakorwo itarĩkire na rĩngĩ director makaga hinya koguo tũraiga atĩrĩrĩ director arĩa mathurĩtwo angĩkorwo nĩ mehokeirwo nĩ arĩmi twĩ maũndũ mena bata marore rĩu okorwo nĩ ũhoro wa indo iria makamenya bengi kwena mbeca cigana makamenya tũrabatara kũgũra kĩ nĩ macini irĩkũ ĩthũkire ĩngĩoneka mbeca cigana na nĩ kwĩgĩka atĩ maũndũ mau mothe reforms icio tũracithondeka nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra mbeca nĩ ciakandĩkĩra ningĩ twaga KTDA ĩkorwo efficient tũtigũkorwo na layers nyingĩ mũno cia management iria kũrĩa mbeca cia mũrĩmi na ingĩ no cia kwaga gũteithia mũrĩmi koguo maũndũ macio mothe reform acio mareka atĩ makoiga KTDA ĩrĩhĩre andũ ao tondũ amwe mararĩhagwo na mbeca factory rĩu tũkũra structure icio na tũiga twĩka reforms nĩgetha nginya factory ĩgakorwo nĩ ĩraranwo ta biacara njega na director moneke nĩgetha gwakorwo na kĩndũ gĩtagwo transparency thĩinĩ wa management agreement ya we ũgwĩkona no gũthiĩ gwĩka marketing we nĩ ũgũthiĩ gwĩkĩra management account na nĩgetha tũgĩe na alert situation ya tũkũhota kwĩna win-win for the case tukirigirio thajira atiriri mwaingĩra ofici nĩ murakorire rĩngĩ Kenya na Ghost Workers nĩ ũndũ ũkoragwo wĩkuo mũno murakorire Ghost Workers nĩ tũreka audit kĩrĩa twakinya kwa tũige mũndũ ũyũ tũgĩka audit twĩra tũ audit nginya factories ciothe 69 tũkũ-audit KTDA subsidiary cia kenda ciothe irorwo mawĩra marĩa mararutaga na rĩrĩa mararutaga wĩra tũrekinya ũhoro wa mũrutĩre nginya mĩcara ũgakora mũndũ ũngĩ araheo mbeca nyingĩ na ũyũ nĩ wĩra wa ũrĩmi ndũngĩkorwo thondeke mbeca nyingĩ tũtariga andũ matikũrĩhwo no nginya tũrore structure kũringana na ũrĩa ũrarĩhwo wĩra ũcio nĩ wagĩrĩire koguo nĩ tũgĩka restructuring na rĩu audit ĩyo yekwo nĩguo tũgwĩka atĩ tũrageria kũma-engage na twende wĩra ũcio rĩngĩ na hinya ũrĩa gũkũhotekeka nĩgetha twĩre tũkinyĩte handũ tũgĩthiĩ na mbere rĩu ndĩndĩona mahinda maitũ nĩ mathira tũkire mũrĩmi wa macani kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria mũrĩmi kĩrĩa ndĩramwĩra nĩ atĩ mwaka wake nĩ mũkinyu na tũkoiga mwaka ũyũ na mwaka ũyũ gũka tũreka reform cia macani na makinya marĩa tũkinyĩte magũtigĩra mbeca nĩ kuoneka already marĩa tũkinyĩte nĩ tuonete mbeca cianjĩtie kuoneka na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩethaga mbeca na twĩke reforms iria igũtũma mũrĩmi agĩe mbeca mathondeke macani mao na metĩkĩre gũthondeka macani mena quality na matue na tũkinye kũrĩa kĩna ithuĩ tũkũruta wĩra witũ na twĩna mwĩhoko nĩ tũkuona mbeca tũnine kĩa matũũra-inĩ maitũ
macani makoretwo murimi akirutira macani turaiga riu ni macani no mekurutira murimi wi uguo tuthi na mbere na urimi ndu matigakonye macani tunyitanira turi consultanaga tuthi na mbere tukiginya twani no keri no maturire maitu ugitukira biashara ino itu ya macani initiative riu KTDA ni twikite mwandikwo no ti mwandikwo wa murimi KTDA ni twikite ya murimi irari moko-ini ma andu matiratutira moko-ini ma murimi no riu KTDA moko-ini ma urimi reform icio turathi na mbere turona andu aria matwari nao ni mambetie bara matibaranina majitie kwirigo nginya social media na kuria kungi guthukanĩria marĩtwa naki no tutiracoka na thutha wĩra nĩ tũkũruta ona meka atĩa tondũ ucio nĩguo mwĩto ũrĩa tũhetwo nĩ arĩmi na no nginya tũtigĩre twandĩrĩra mũrĩmi kuma mĩkoro-inĩ andũ arĩa makoretwo kuma mĩnyororo-inĩ ya ekinaĩ andũ acio marĩa arĩa matahandĩte thengiũ mũno mũthuriti David nĩ ũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka na gũtũhe mathaa maku tũkorwo tũkĩaria ndeto icio cia arĩmi ũyũ nĩguo mũrĩmi wĩ kũrĩa Murang'a thĩinĩ biũ kũrĩa Icici kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũrĩa gũitĩkaga wĩhũgũra mũno ũgakora no ũrĩrwo na thutha akorwo agĩthikĩrĩria maguta mau na ngakĩhoka nĩ mateithĩka ngatho mũno ndakĩra nĩ gwĩta Gĩkũyũ TV na nĩ kũgwĩta tũrĩ mũgũnda guo nĩ kĩara kĩgũraga nĩ kĩiragora kĩira no gĩagĩthambio na maĩ mahiũ na thabuni nĩ kĩagĩraga mbeca cioka mũhuko nĩ gĩthambĩkaga rĩ wega nĩ kũtandĩka thengiũ mũno mĩrori hau no twakorwo tũgĩtira thabarĩ nawe kwĩ rũcinĩ tukiuma na chairman wa KTDA na ngakĩhoka we mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa cai nĩ wagĩkorwo ũkĩmenya KTDA tondũ kau nĩ kana kanyu uria karakĩgariũra na wakĩmenya affairs cianyu kana maũndũ manyu rĩ makinyĩtio ha nĩ maragira kana no gũthũka no akĩigua mathondeketwo biũ mbeca nĩ mũkorwo mũgĩciona na maitho kũrĩa gavana witũ wa Murang'a atwĩraga mbeca atũikie mbeca mũhuko ndĩgo nayo KTDA nĩ ĩragĩbanga gũikia we mũrĩmi wa macani mbeca mũhuko nĩguo tũtigĩrĩre mũtũrĩre waku nĩ wagacĩra na ndũnauma tu na kũgaca kĩara no akiuma hau wĩna indo nyũmba iria twaiguaga Nairobi tene na igũrũ atĩ nĩ cia arĩmi mũno makĩria kuma Murang'a na nĩ mwena wa macani rĩ tũkĩone kana nĩ tũgũcokera hau thengiũ mũno tuonane mũthenya wa rũciũ reke ngũneane moko-inĩ mega ma Kĩmani wa Francis Kĩmani thĩinĩ wa thũgũrĩ wa Gĩkũyũ.